Nginya ni wega uhukire cio neighbor umwire karibu sana na tondu o ta uria tugaga everyone is special ukimwira ni mundu wa bata muno mwathani agocwo na ni tukwambia service itu muthenya wa muthi no amwira ni ambia ni mundu special itigo mwathani agocwo ni tukwambia service ya muthi na rwimbo namba 10 iria njeru na iria na nguru namba 7. Praise and worship. Naomba tutongorie. Nitoinere mwathani amunewe motugi tondo tugi wake ni watene na tene nowe wiki monene nyaine rwani ando othe tondo tugi wake ni watene na tene wone nowe mwathani towe wake obirete tondo tugi wake ni watene na tene indo ciothe imoyo niwe motoria wacio tondo tugi wake ni watene na tene ndare igwata igwire andũ ake atene tondo tugi wake ni watene na tene ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra thama tondo tugi wake ni watene na tene kwoguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondo tugi wake ni watene na tene. Tuigue ciugo cia gututongoria agakihana ta muti uhanditwo mitaro-ini ya mai uciaraga maciaro maguo hingo yamo ya kinya mathangu maguo namo ri matihohaga nake tondu wa undu o wothe egwika niakagacagira. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Praise Jesus. Uga amen wina hinya. Yeah, is it another beautiful day? Tugoce Mwathani tondu twi muoyo muthenya wa umuthi. Hallelujah, makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Motugi Jesu, we motugi Jesu, we motugi Jesu, we motugi. We wada Jesu, we wada Jesu, we wada Jesu, we wada Jesu, we wada. Jesu,
Jesu we monene. Hallelujah. Nenyone tugi wa magegania. Nenyone tugi wa magegania. Oya mwadania tugeze nagwa. Nani atiraga kaikeje tagerere. Yale dugaga nakadabi. Ekeria mwadania etega Shokya gado. nakere tare nakyo. Notetereye. Wadani enyonete nyotuganaga. Nani orehaga yameterera. Nedaga goyage ogirereire. Tetagerere tegutetuka. Nanede kinyagerio mariada hoya. Nadade igoro gaheo. Ekeria mwadania etega shokya gado. Nakere tare nakyo notetereye. Wadani nenyonete nyotuganaga. Nani orehaga yameterera. Dare monini oreria neiteoe. Gekora namo tuwa wadoire. Gesoka getuwa noge wakero. Tugage Jesu eyage. Ekeria mwadania etega shokya gado. Nakere tare nakyo notetereire. Wadani nenyonete nyotuganaga. Nani orehaga yameterera. Nerataraire thimo kemwega kemwe. Kona mwadani neogendete. Nanekyo ndigatiga kugore mwega. Ewagereire, ewagereire. Ekeria mwadania etega shokya gado. Nakere tare nakyo notetereire. Wadani nenyonete nyotuganaga. Nani orehaga yameterera. Hallelujah. Ekeno kenene jigeirwo matu-inĩ. Gũthiĩ ũguo. Hey, ndirona ũgĩthiĩ ũguo. Hallelujah. Thikĩrĩria inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai. Nyamaro ĩrĩa mũgũtũka nĩgũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ũthamaki. Gĩkeno kĩnene gĩkeno Gĩkeno kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani. Acoke oe thũmbĩ atĩkĩre mũtũ nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani. Acoke oe thũmbĩ atĩkĩre mũtũ nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Ngoro na cira hĩndĩ ya maikio. Korokoro-inĩ nĩ ũndũ Mwathani acũthĩrĩirie maũndũ marĩ. Nĩ macũthĩrĩirie ũthamaki. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani. Acoke oe thũmbĩ atĩkĩre mũtũ nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩero, kũu nĩkuo tũigĩirwo irathimo citũ. Hallelujah. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩero, Ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoiga gũkũ thĩ. Mehumbĩte ũira wa gatũrũme. ciana cia Ngai ithiaga imwe na ũgĩ. Tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi. Makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire. Ngoro-inĩ ciao matirĩ na mwĩhoko. Natua tũnua twao tũitaganĩtwo ta maaĩ. Nacio nĩmĩ ciao itariĩ ta mwaki. Hitho nene rĩrĩa ithirwo thamaki. Mwathani nĩ arenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre.
niguo ngoro ciothe imwĩtigĩre kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ kũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũinũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũkio kwa Baba tũgatũre kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ kũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme Kukundana bokogosha Netoyate niwegai Nogotora urioka Yoinainagyo ni maodo Kanokagwo yohione Wekanage yadumaye Yokakodere oderi Migate tabura Okerero ugoro makuire nyama Weniweka yoroni nagera dongana Netoyate niwegai Nogotora urioka Yoinainagyo ni maono Kanokagwo yohione mo Yokakode Ezekera toke utomo hatani Jeria doni na nige ubeiri Iriore ohuba gandore ameta netiona Netoyate niwegari Nogotora urioka Yoinainagyo ni maono Kanokagwo yohione Karaga nawe Mwathani hallelujah Onyite na gwako
Hallelujah. Mwathani nie ne njui ndukandiga tondu anahotanira hatikaine nene gwata mahinda maria ndagomeirwo ni mbara yari ndito muno nie ngikorwo ni ndabataraga hinya wa mwanya nigetha hotane ngimenya we Ngai niwe hinya uria munene muno nie ngoro yakwa ikiyurwo ni thayo na ngikwihokera hotani ni undu ucio Jesu ni ngwendete murui mbara munene tondu mbara ciakwa ciothe Ngai uroaga ukahotana. We worship you this morning, Lord. We give you praise. Tondu we niwe murui mbara utahotago nitwagutia Ngai na twaiga gutiri ungi uhana tawe ambararia ngoro yaku Ngai uyu atuire aturoereire na tutire twahoteka. Hallelujah. Tere dago meiro ne paradito mono ne da fatarire inyawa mwanya hotane menya wenewe inyari amunene mono yoro ne dayo ne kwehokero hota ugarerea rea dago meiro ne para itomono ne da fatarire inyawa mwanya hotane na menya wenewe inyori amunene mono yoro ne dayo ne kwehokero hota uga Jesu moro ibara mone marashakwa shode moro wagoka hota uga Jesu moro ibara mone marashakwa shode moro wagoka hota uga Jesu Jesu natokwedeta marashito shode ukahota marashakwa shode moro wagoka hota yare botonene naya fagete konina amenya we Ngai nekwehokero hotani baba watomire mokanirire oene usiakwasikeho pero shire boto uga yare botonene naya fagete konina amenya we Ngai nekwehokero hota ewe papa watomire mokanirire oene usiakwasikeho pero ire bere uga Jesu Jesu niene kwedete moro ipara munene wanadoerera marashakwa shode moro wagoka hota uga Jesu moro ibara munene marashakwa shode moro wagoka hota mwene Jesu Jesu niene kwedete moro ibara hota ibara ile dana koroge tokera daini wash wano ile sioda no ke hota ninaga Jesu niene kwedete Jesu niene kwedete todo emoro ibara ore amonene wedo fataraga madaraita do fataraga ido shaita atenega da bare hota no bara ile yangomeire na kai gwori tomonene Jesu da kwa kai hota ni nawe okirwa bara ukanishinda ni baba yangu. I give you praise as I stand in your presence this morning, Lord. Na kutukuza wewe ni Mungu mwenye enzi, you have fought all our battles.
Jesus. You have given us victory divine in the name of Jesus. Twakutukuza. Itagotea. Moroibara. Wedu hotago. Hallelujah. Hallelujah. Dobuerani moroibara. Hey, you are a mighty warrior. You are a mighty warrior. Oh, hallelujah. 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 Digatiga kugaore mwega. Digatiga kugawe gai. Maria mode utekeire fava. Dikariga neronare. Digatiga kugaore mwega. Digatiga kugawe gai. Maria mode utekeire fava. Dikariga nerona. Digatiga yeko tora chibaga mwena Yesu. Todo wemo hota mwena. Kuwa wewe. Maria mode utekeire fava. Dikariga nerona. Uga digatiga. Digatiga kugaore mwega. Digatiga kugawe gai. Maria mode utekeire fava. Dikariga nerona. Uga rege digatiga kugaore mwega. Digatiga kugawe gai. Maria mode utekeire fava. Dikariga Twagutia twagucokeria nga itherũ we no Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai nĩtũrĩgotio naguo thamaki wake Ngai nĩtũrogete. We worship you, Father, because of what you have done. We no Ngai na tũtikagĩa Ngai mũnene tawe. Ti-itherũ we na maithori akĩrĩra maũndũ iria ciagĩte gwĩtĩkia. We worship you, Father. Oh, thank you, Jesus. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Roho ena maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte gwĩtĩkia. Na rĩu Ngai witũ tũkwenda kwĩrekeria moko-inĩ maku, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrwo na nĩ tũhingũrĩte tũnua twitũ tũkaneana mabataro maitũ na tũkaiga Ngai witũ ro tũcerera nĩgetha ũmomore mĩthingi na mahinya marĩa mothe marathana. Ngai witũ tuohere mehia maitũ. Ona nĩ tuonete Ngai witũ ngai cia thĩ ikĩinamĩrĩrwo. Nĩ tuonete andũ magĩte thayũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe witũ akuĩte. Ngai witũ tuĩka wa gũtũhe thayũ. He bũrũri witũ thayũ. He mĩciĩ thayũ. He rũrĩrĩ rwa Jaruo thayũ. He wa Kenya thayũ. Na nĩgetha kũgĩe na mathiko mena hinya. Na nĩgetha ũragani na arĩa Ngai witũ meharĩirie gũkua. Ngai witũ rũgamia ikuũ ici nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũgĩũkĩte haha nĩgetha tuge wĩ Ngai mũnene. Twaririkana hĩndĩ ĩrĩa mũgumo wagwa Ngai witũ nĩ gwatũkanagwo. Ndũgetĩkĩre bũrũri witũ watũkwo. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũcokanĩrĩria nĩgetha Ngai witũ andũ acio mararĩra na acio mena kĩeha kĩnene mamenyithie nĩwe mũthamaki wa thamaki na nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩaku gĩtheru. Gũtarĩ Ngai ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrwo tiga we. Ngai ici ingĩ ciothe tũrainamĩire tũiga nĩ cia tũhũ. Oi Ngai itũ tũiga nĩ cia tũhũ. Mbeca tũrainamĩire tũiga nĩ cia tũhũ. Ihiko tũrainamĩire tũiga nĩ cia tũhũ. Ciana tũrainamĩire tũiga nĩ cia tũhũ. Ona arĩa ateti arĩa nene mũno tũrainamĩrĩire tũrakwĩhoka arĩ we Ngai mũnene. Ĩtĩkĩra Ngai itũ gũtũririkana nĩgetha Ngai itũ turĩrie kĩrathimo gĩaku na nĩgetha tũkiumagara tuge nĩ tũcemanĩtie nawe. Mahinda-inĩ maya Ngai itũ tũkĩte na ngatho tũkiuga nĩ tuonete ũtwĩkĩte maũndũ manene kiumia gĩthirĩte. Tũtinarwara nĩ ũratũmenyereire. Nĩ ũramenyereire mĩgũnda itũ tũrona irio cia kũrĩa. Ona twathiĩ thoko-inĩ no tũrona indo cia ngirini.
ti theru kaba kwa Ngai ni kaba kwa Ngai ni tondu Ngai ni munene itikira Ngai tukwamukira ngatho citu ona aria mathie biacara-ini matinda ni monaga kindu ni tondu we wi Ngai mwega aria mena mathiri na aria mena mathiri ati Ngai tu no ukurugama nao tondu ritwa riaku ni inene twakihoya ni tondu aria mandikitwo mawira ona misare o maiga mamenyita moko-ini mao ni tuonete wega waku no hari undu umwe turakuhoya ni tondu ni tuonete twina mwitio munene ni tuonete Ngai witu na ngari iragurwo cia gutinda igitiica andu mahinya maya Ngai turotwika wa kumagoithia ni tondu uikarire giti-ini giaku kinene ithe witu ni twagutia tukwenda kuneana mutumia ucio kana atumia moko-ini maku twaririkana mananyitirira ihiko na kwina micii turageriragwo kwina micii ina kiriro itikira Ngai witu gucera kuo baba nigetha Ngai witu warie kiugo kugie na thayu ariria mutumia ucio Ngai witu twaririkana mutumia niwe maya mucii maheni na rohonge Ngai turotuma waku mathiini witu nigetha Ngai witu wega waku no tugi waku wonekage ni tukwenda kuririkana muthuri ucio baba riria maga wira na riria maga Ngai tu kindu mangeinuka nakio makahinyiririo na magakinya muico no muthenya wa muthe twaria kirathimo twaigane mekuona kindu gia kurio mucii we ithe witu twoka kumomora hinya wa mucukani nigetha muthuri ucio wina kieha twaria Ngai witu kiugo gia kumuturia nigetha kanitha waku Ngai witu gie na hinya twakihoya ni tondu Ngai witu wi Ngai munene mahinda-ini maya ni turenda kuhoya ni tondu wa mirimu kwina mirimu ira ita kansa kwina mirimu ya sukari kwina mirimu ya kuhiukirwo na kurakara kwina mirimu ya gutigana ona kwina mirimu ingi Ngai witu iroka ikehanda micii-ini itu na riu Ngai witu turenda kuga tiga ukire uge kiugo nigetha Ngai witu micii itu igie na kuhona nigetha Ngai witu mirimu ino umiaririe nacio ikuo iria ciothe irabangitwo ni mucukani twiga aciari aitu ni megutura tuoka kuruma ikuo baba uroririe hinya wa gikuo kuria uri tuoka kuga Ngai witu tuthikanite muno kanitha waku Ngai o kiumia Ngai witu turathiaga guthikana no riu Ngai witu tuoka tuiguire tha nigetha turugamirie aciari aitu mature nigetha athuri aitu mature nigetha Ngai witu atumia aitu mature nigetha ciana citu iture anake aitu mature oi Ngai witu tuiguire tha tucerere mwana wa Ngai ningiko ni tuhitite tukaima njira-ini ciaku Ngai tukahoya gucoka kuo twinyihitie muno muthamaki nigetha uke uiguire micii tha nigetha uke utuiguire tha ithe witu gikuo gitikiaria ona aria makuite Ngai tu matingihota kuhunjikikira no ithuĩ no tuhote kuhunjiria me muoyo ni tondu we wi Ngai mwega Ngai witu tucerere Ngai witu tucerere ni tukwenda kukirira roho wa njohi ndawa cia kurevia na aria maigaga wine spirit nigetha ithukie ciana citu tuoka gumera maroconoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana citu ni igutura we wendagiria ciana citu bangi tuoka gukwira enough is enough twiga Ngai witu twakinyia uhoro muico we oceragira ciana citu na athuri aitu maturagia na ndawa cia kurevia na bangi twiga Ngai witu muthamaki ithe witu tucerere roho wa Ngai urotwika wa guturia hinya wa Ngai urotucerera in the mighty name of Father we worship you Father Ngai witu micii itu ni thirite twaririkana Ngai witu itura ria Sodomu ria ninirwo ni tondu wa Ngai witu atumia na atumia kugurana na athuri kugurana na riu Ngai witu bururi wa Kenya hau niho turi wahota gukorwo ni tuikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩu na wĩra ũcio nĩguo tũraruta tuoka gũkũmithia mahinya maya baba nigetha hinya wa kĩhiko woneke thĩinĩ wa mĩciĩ tuoka kuga Ngai witũ mahinya macio marotuĩka ma gũkinya mũico nigetha Ngai witũ atungatĩri moete wĩra ũcio matige eroda moete wĩra ũcio marotiga Ngai witũ members marotiga wĩra ũcio baba tugucokerere tuke tukiugaga wi Ngai ritwa ria Ngai witũ rĩrotĩo Ngai witũ nĩ tũrerekereria moko-inĩ maku twahora Ngai witũ muthamaki mwana waku Jesu arambirwo mũtharaba-inĩ araitwo thakame Ngai witũ ĩraitwo nigetha ũhonokio waku woneke no mahinda ma no kũnyũrũria tũranyũrũria ũhonokio waku Ngai ũithe witũ tũkaga nyũmba-inĩ yaku o Sunday tarĩ o mũtugo mũthamaki na angĩ tũkaiga tũkũhoera mĩciĩ nigetha kiugo gĩkĩ gĩtikae gũtũkinyĩra na hinya
no muthenya wa muthe twarekereria thakame ĩyo nĩgetha yarĩrie mũtumia ũcio, nĩgetha yarĩrie mũthuri ũcio mũthamaki, na nĩgetha ũhonokio waku woneke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũrathiĩ kũnina mwaka mũthamaki, tũrahoya mwaka ũroka wĩna magetha maku maingĩ mũthamaki, na nĩgetha Ngai witũ andũ aku matuĩke a kũhonoka, nĩgetha Saitani atuona agatuĩka akĩona tũkĩakana mwaki. Twahoera mũhonokio ũcio tũmĩte andũ aingĩ macoke na thutha. Twahoera ciugo iria twanahingũra igĩingata andũ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũhera Baba, nĩgetha Ngai witũ nyũmba yaku ĩtuĩke nyũmba ya mahoya, nyũmba yaku ĩtuĩkĩte nyũmba ya gũtunyana, nyũmba yaku ĩtuĩkĩte nyũmba ya kũhinyanĩrĩria, nyũmba yaku ĩtuĩkĩte nyũmba Ngai witũ ya kwĩonania. No mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kuga nyũmba yaku ĩrotuĩka ya mahoya, nĩgetha tuoka gũkũ tũkahonera kuo Baba. Ngai witũ tũiga mũndũ ũcio arahona, akainũka ahonetio nĩ hinya na Roho wa Ngai. Mũthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mahinda-inĩ maya tũrahanyũkania na ũnini witũ, tũkĩhanyũkania na ũtonga wa thĩ, twahoya tũrohanyũkania tũrĩ nawe mũthamaki, nĩgetha kĩrĩa twĩnyitĩra Ngai tũgĩikare thĩinĩ witũ, na gĩtingĩhota kũrutwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ ũgakorwo tũrathimĩire kĩo. Mũthamaki nĩ twahoera athuri a matokaga nyũmba-inĩ yaku, acio matũraga nyũmba-inĩ Baba. Ĩtĩkĩra Ngai tũkũmagĩra kuo mũthamaki. Ithe witũ macerere, maririkanie Ngai witũ we nĩwe hinya wothe, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda Ngai tũrege gũtũmĩra. Ũraigire Ngai tuohorerwo ndigiri, nĩgetha ĩgũkue mũthamaki, ũkokue ngoro ici mũthamaki, nĩgetha ikwĩhoke na ikwende, nakĩo kĩgongona gĩothe kĩrambata gĩtuĩke gĩa gũcoka thĩ. Gũtiramakania ũtonga ũrĩa menaguo, ona gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, ona gũtiramakania kana mathiĩte kũruta mbũri cia kĩama, no kũramakania kana nĩ maraigua mũgambo waku. We worship you Father. Ngai witũ nĩ tũragũtĩĩa. Twaririkana kwĩna ingĩ tũtigĩtwo tũtarĩ na aciari, amwe Ngai witũ aciari aitũ makuĩte mwaka ũyũ, na angĩ magakua ũcio ũrathirire. Tũragacia gũcaria njĩra cia gũthiĩ tũkaga njĩra. Ĩtĩkĩra gũka Ngai witũ ũrũgame mĩciĩ ĩno Baba. Tuĩka Baba witũ, tuĩka maitũ witũ, nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na kahinda kangĩ ga kwenda andũ acio angĩ mũthamaki. Roho witũ ũroũcenjia, nĩgetha kanitha waku ũgĩe na hinya. Ciana citũ kwĩruta muoyo, andũ kũragana, maroho mangĩ Ngai witũ mũthamaki. Ona Ngai witũ tũgacoka tũkaga Ngai witũ na kũmenyerera mũrũ wa maitũ. Mahinya maya mothe Ngai witũ marokinya mũcia, nĩgetha kanitha wa Ngai ũgĩe na hinya. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Roho mũtheru ndũgetĩkĩre gũtũũrĩra, tũcerere nĩgetha hinya waku woneke, na nĩgetha Ngai witũ ũndũ wothe tũgwĩka ũmũthĩ ũrotũma rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩĩo, ũrotũma hinya wa Ngai wambarare, nĩgetha arĩa matarĩ marona andũ a kũmahikia, atĩ Ngai witũ kwĩna kĩhiko mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matarĩ na magĩa ciana nĩ mekũgĩa ciana, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ twaratha. Hinga thaa ici nĩ ũgũcihingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana icio igĩĩte aciari magakinya mũico nĩ megũcoka mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ũkũhonania kũrĩa tũtwarĩte mbeca citũ mathibitarĩ, atĩ Ngai witũ nĩ ũkwaria kiugo na ithuĩ tũtuĩke a kũhona. Roho ũrĩ na maithori ũkĩrĩrĩra wĩhia witũ, nĩgetha tũhote kũrũgama rĩngĩ. Tũrahoya mahinda-inĩ maya mũthamaki, tũkĩhoera kanitha waku Ngai, ũrĩa Ngai witũ mũthamaki tũrĩ na gĩthurano. Ngai witũ ndũgatũthurĩre andũ na mwĩrĩ, tũthurĩre andũ megũgwĩtigĩra, arĩa marenda itĩ nĩgetha Ngai witũ moneke. Tuoka gũkanja mahinya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoera ndikoni mũhonoku, twahoera Seamani mũhonoku wa gĩkundi, twahoera Ngai witũ CRD na arĩa othe mekũheo gĩtĩ atĩ makorwo magwĩtigĩrĩte. Tuoka kuga atĩrĩrĩ, hinya twanathwo Ngai witũ nĩ tondũ wa mwĩrĩ na kwenda gwaguo. Nake mũini akiuga, ngĩthiĩ he Jesũ ngwenda o mbere njambe ndĩmũmenye, naguo wĩra-inĩ wake nĩ ngagĩa na hinya ma. Twahoya arĩa megũthurwo nĩ mekũgĩa na hinya, twaregana na roho wa kwaga hinya, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrute wĩra. Twahoya mahinda-inĩ maya Baba, tũririkane mwana wa Ngai, turĩrie kĩrathimo gĩaku kanitha-inĩ waku wa mũkũyũ, nĩgetha mahinya mangĩ mothe marathanĩte tuoka kũmacokia thutha witũ,
nigetha Ngai witũ wonekage arĩ we. Twakihoera Erodasi aitũ atĩ nĩ ũkũmarathima ona twameteria hinya mwerũ nigetha ikundi iria mahetwo matongorie ta patroni. Twahoya Ngai tũmatigatũtongorie na mwĩrĩ no matũtongorie na hinya waku Ngai. In the mighty name of Father. Twahoya Ngai tũmũtungatĩri ũtũhete. Ĩtĩkĩra kũmũitĩrĩria maguta maku Ngai. Na nigetha rĩrĩa arũgama akahoe na bĩba yaku Ngai ya kũgucĩrĩria andũ aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũhe mũtungatĩri ũgũtũhe kiugo gĩaku. Ngai witũ twanyiha mũno nĩ tondũ nĩ ũkũhingũra ngoro citũ na meciria maitũ nigetha mũgambo ũrĩa gũtwarĩria ũkorwo Ngai witũ nĩ mũgambo waku Ngai. Ngoro citũ nĩ ikũrathimwo nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakihoya ngoro iria itahonokete mũthenya wa ũmũthĩ irotuĩka cia kũneana mĩtũrĩre yao kwĩ Ngai. Arĩa Ngai witũ matarĩ makũmenya marogũcaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na arĩa Ngai witũ maigire mekwenda kwĩrorera mathiko, Ngai witũ ũromaririkania we nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ na ũgĩkua mbere nigetha Ngai witũ mainamagĩrĩre hinya waku Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twacokia ngatho tondũ wa andũ a ũrehire nyũmba yaku. Marathime mũndũ kĩrĩa gũkĩte nigetha ũmũhe. Amwe Ngai witũ nĩ marabatara broti, angĩ nĩ marabatara mawĩra, angĩ nĩ marabatara mbia, ona angĩ Ngai witũ nĩ marabatara kwendwo. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũhingũra njĩra ciothe na we koguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na rĩu Ithe witũ twahoya ũguo na twetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia na andũ atũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Everybody, Bwana. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, najua. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, najua. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, najua. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mimi najua. Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kuna jambo usiloliweza, hakuna usiloweza. Kuna jambo usiloliweza, hakuna
usiloweza. Haya, twende wote, twende wote. Hakuna usiloweza. Kuna jambo usiloliweza. Hakuna usiloweza. haya, twende wote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Oh, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. wewe ni Mungu usiyeshindwa. wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwathani agocwo nĩtũmahũra makobi wega magĩikara thĩ nĩmatũtwarithia wega. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ rĩa ciana ciothe ciũke nĩgetha cihoerwo, watoto wote wakuje, arĩa matekũhota gũka marehwo, na no tũrĩ na angĩ meho mataronekana maitho, onao marehwo nĩgetha mahoerwo, tũtongorio nĩ Elda. Watoto haraka haraka, kujeni. I need 2 girls and 2 boys. 2 girls and 2 boys. You have a memory verse? Let her do first. Praise God. Praise God again. My name is Jengen and I have a memory verse. It comes from the book of Matthew 19:14. It says, Jesus said, let the little children come to me. Do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this. Clap for her. Okay, the second girl. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Trisha Modania and I have a song. Jesus loved the little children, for the children of the world. Yellow, black and white, they are precious in the sky. Jesus loved the little children, for the children of the world. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Valan Kame and I have a song. May the Spirit of the Lord
come down. Amen. May the spirits of the Lord come down. May the spirit of the Lord heavens come down. May the spirit Lord come down. Clap for her. Praise God. Praise God again. My name is Sonia Nganga and I have a memory verse. Matthew 5:16. In the same way, let your light shine before others, that they will see our good deeds and glorify our Father in heaven. Amen. Amen. Clap for him. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Opanjiko Mwangi and I have a memory verse. Matthew chapter 28 verse 19. It says, go and make disciples of all nations. Amen. Clap for her. The last one. Praise God. Praise God again. My name is Emmanuel Castin and I have a song. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayers and ended with prayers. Prayer is the master key. Thank you. Amen. Amen. Okay, the others, you say the memory verses in your classes. Let's stand up. Children, we close our eyes. Tuge uria twetikitie. Nitwabererie nijiteketie imwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo moro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiretu etirwo Mariamu wagĩire ni ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kaidri mchungaji. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya watoto hawa Bwana ambao umetupa siku ya leo. Na kwa sababu unasema ya kwamba watoto na wakaja kwako lakini wanafunzi wako wakataza. Nowe Ngai wa matuine ukemera reke isiana ciuke kuri nie. No ndo horocio mwathani tukwenda gugutea na ningi tukwende muno. Ni tondu wa ciana icio hete aciari ao mwathani ihinda ta riri Jehova. Tukwenda gucokeria ngatho na ningi gutea ritwa riaku. Ni tondu mwathani Ngai wa matuine ni utumite makure na ihoya ritu ni ati mwathani marenderea gukura makiendagwo niwe na makiendagwo ni andu agukuthi mwathani twaguteana ningi twagucokeria ngatho ihoya ritu ni ati mwathani uromagitira urenderea kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu na riu mwathani Ngai wa matuine marego nina tamu ya gatatu Jehova Ngai tukwenda kumaneana moko-ini maku mwathani ona riu maguthie long holiday tukwenda ati Ngai wa matuine umagitire amwe aitu mwathani kwina angi mwathani matarikitie igeranio tukwenda kumaneana na kuriwe mwathani ona magika igeranio icio no kwenderea kumagitira thiini wa ritwa ria Jesu kuri na amwe aitu aria mathomagira thiini wa boarding mwathani ona o magisafiri twamaneana moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu tukwenda kuneana aciari ao moko-ini maku Ngai ona riu mwathani makienderea guikara hamwe nao thiini wa micii yao twahoya utugi waku na unene waku mwathani thengio ni tondu warimu thiini wa ritwa ria Jesu aria mari cukuru-ini aria mari Sunday school na riu maguthie kurutwo kirathi-ini mwathani tukwenda ona okumanengera moko-ini maku Ngai nigetha mamarute o uria we ungienda twagutia ta kanitha mwathani tondu wa gute ciana imahinda ta maya mwathani na ni tondu mwathani Ngai wa matuine ni utuhete ciana nigetha tucithomithie na tucigitire mwathani twaguthaitha Ngai wa matuine urotuhe uhoti nigetha tuture tumendete ona ningi tukitumaga makure o uria wendete twagutia muno ningi twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Mungu awabariki sana hata mnaporudi classes.
Ude confident kuga classes. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua ikundi citiganĩte cigĩtũinĩra na tũkwambia na Shalom District. Mũndũ wothe wa Shalom District arũgame harĩa arĩ acoke oke haha mbere. Yesu asifiwe. Watu wa media mtuwekee wimbo. Mbeleni naendelea. Media nĩ inyuĩ twetereire. Mũngĩaga gũtwĩkĩrĩra rĩu tũhote kũrĩa magego. Aya. Mbeleni na endelea, ninazidi kutembea, Bwana yasikie, Bwana unipandishe, Bwana uninue kwa imani, nami nisimame
Asanti sana wana Shalom. Nĩ mahũrĩrwo makobi wega. Magĩikaraga thĩ. Kahinda gaka tũkũhe kwaya itũ. Nĩ tũrĩ kwaya ya kanitha very special. Kahinda gaka nĩ kao nĩgetha no magĩtũtwarithie hau hangĩ.
Tumahorera ruhi wega. It is well done. Ũkũigua ndaria gĩthũngũ menye nĩ maina wega. Ngai amarathime. Kahinda gaka tũgĩta Elder Mugambi nĩgetha atũnyite ũgeni agĩtwanagĩra maũndũ marĩa meho. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Mugambi, Yesu Kristo nĩ mwathani, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Yesu Kristo. Ndĩ haha handũ-inĩ ha Succession na handũ-inĩ ha Parish Minister, ndĩmũnyitie ũgeni, ndĩmũkaribishe na karibuni nyote, mjisikie mko huru tunapoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na nĩtũĩ o ũrĩa tugaga atĩ o mũndũ nĩ wa mwanya. You are special, isn't it? Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ na ndũkanoge. Mũgeithie no mwĩre you are special. Thank you. God bless you. Ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũrĩa ũhetwo nabathi ĩno nĩ ũndũ wa tũrehere ndũmĩrĩri ya mwathani etagwo Reverend Kirĩka. Let's appreciate him. Na karibu. Ũgĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja siku ya leo kushiriki katika hili kanisa, tungeomba usimame ili tujuane. Okay, asante. One hari. So praise God. Amen. Madhani agocwo. Amen. Njĩtagwo Francis Kamau, ndungataga na kanitha wa Mũrĩngĩti, ĩkoragwo Lady Presbytery and Garariga Parish. Thank you for having me. Thank you. Let's appreciate Francis. Francis rũgama rĩngĩ tukuone wega. You are there. Kĩo karibishwo formally. Hamwe na mũtungatĩri witũ. Tukukaribisha mgeni wetu, parokia yetu isiye Mokoyo, twakupenda sana mgeni wetu, na Mungu Baba akubariki. Twakukaribisha mgeni wetu, parokia yetu isiye Mokoyo, twakupenda sana mgeni wetu, na Mungu Baba akubariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba akubariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba akubariki. Asante. Sharon District nĩo makoretwo me wĩra kuma first service nginya second service, na nĩ mararuta wĩra mwega. Ngai wa mwe arathime Sharon District na members ya kũu, no tũma appreciate. Thank you Sharon District. Kiumia tũkũroka 26 nĩ tũgakorwo na Holy Communion na nĩ tũgatongorio nĩ members a Succession. Koguo tuthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio na twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũkaheo Holy Communion. Nĩ ũndũ wa wagĩrĩru nĩ tũgacombine the youth service na the teen service hamwe na first service nĩgetha magakorwo na one service, na second service no ĩkenderea o toguo ĩrĩ o mathaa marĩa endagĩrĩa. Women's Guild nĩ maramenyithia all ladies, atumia othe, atĩ nĩ maharĩirie mũcemanio mareta breakfast with a message, na nĩ mũthenya wa Saturday 25th thaa ĩmwe rũcinĩ. Koguo nĩ atumia othe nĩo maretwo mũcemanio ũcio nĩgetha makagĩa na breakfast with a message. Number 2, gĩkundi kĩa Women's Guild nĩ kĩharĩirie motaro guidance and counseling kũrĩ airĩtu aitũ arĩa me grade 6, 7, 8 and 9, na noho harĩa tukiuga nĩ alternative rite of passage for the girls, na mĩthenya ĩrĩa airĩtu acio magakorwo makĩreceive motaro nĩ kuma 19th November to 21st November. Koguo we wĩ mũciari wĩna mũirĩtu wĩ mĩaka-inĩ ĩyo
nĩ tũgũkũria ũregister nĩgetha mahote kũmenya nĩ igana na ma prepare nĩ ũndũ wa mĩthenya ĩyo ĩgoka. Nĩ Women's Guild no maracokia ngatho nĩ kũrĩ atumia arĩa othe marahotete gũka ira, nĩ mararĩ na sports, they had organized sports for the ladies, nĩ mararĩ gũkũ mũthenya wa ira na kũrarĩ na over 100 ladies who participated. Tugacokeria ngatho Women's Guild nĩ kũhota kuorganize event ĩyo, ona tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ kũrarĩ na over 100 ladies who participated. Let's appreciate the Women's Guild for that good work they are doing. PCMF nĩ maraharĩrĩria irua rĩa the boy child, irua rĩa tũmwana tuitũ tũrĩa tũkinyĩte age ĩyo, na irua rĩu nĩ kuma tarĩki 9 mweri wa Novemba nginya 22nd November, na wĩyandĩkithia no ũrathi na mbere. Ciana iria ciĩ grade 8 na grade 9 na nĩ marĩkanĩire na aciari ao atĩ nĩ makinyĩte age ĩyo, no wega meyandĩkithie nĩgetha obici ya PCMA ĩthiĩ na mbere na mĩbango. Na nĩ kũrĩ group ya kerĩ ya ciana cia ruire no itiahotire kũ receive guidance and counseling. PCMF nĩ maorganizĩte counseling sessions kuma 16th November nginya 22nd November. Koguo ona registration no ĩrathi na mbere na form ciĩ ofici-inĩ ya parish admin. District fellowship citũ cigakorwo mũthenya wa Wednesday, na rita rĩrĩ nĩ tũkagĩa na exchange for preachers. District preachers makauma district itiganĩte. Riverside, Ruse wa Home nĩwe ũkahunjia, Bethisaida ũrĩa ũkahunjia nĩ Margaret Seithi Macharia, Bethlehem ũrĩa ũkahunjia nĩ Miri Kachege, El Shaddai mũhunjia agakorwo Nancy Migwe, Goshen mũhunjia agakorwo Stanley Mugai Thairu, Berea District mũhunjia agakorwo Jane Washeke, Ebenezer mũhunjia Tumaini District mũhunjia agakorwo Veronica Jerry, Bethany District mũhunjia nĩ Maltha Kirogothi na nĩ wa kũrĩa Bethlehem. Red District mũhunjia nĩ Nancy Muiruri kuma Riverside. Canaan District mũhunjia nĩ Lilian Gikurumi kuma Tumaini District. Shalom District mũhunjia nĩ George Kagwema wa El Shaddai. Birishiba District mũhunjia nĩ Ruse Kinuthia. Ebenezer District mũhunjia nĩ Alice Wajiko. Bethel District Hana Musebi nĩwe ũkahunjia, na Zion District mũhunjia agakorwo Mary Muthoni Mbogo. Koguo acio nĩo magatũmwo mũthenya ũcio wa Wednesday matware ndũmĩrĩri ya Mwathani, na ũkĩragwo ũrĩa ũtwaraga ndũmĩrĩri ya Mwathani magũrũ make nĩkĩ nĩ mũrathime sawa. Koguo mũndũ aheo opportunity ĩyo amĩtake seriously, na Ngai wa muoyo nĩ agũthiĩ na mbere akĩmũrathimaga. Nĩ tũrĩ na calendar of event, calendar of elections ĩrĩa tũharĩirio nĩgetha tũhote gũthiĩ through ithurano citũ, na tũkaririkania atĩ mĩaka ya gũtungata nĩ ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio na gũtirĩ gũcenjania position, na gĩthurano twĩkaga o mwaka na tũtaneka gĩthurano ofici yothe nĩ dissolvagwo nĩgetha tũcagũre andũ angĩ kana mũgacokio acio marĩ ho. Kũrĩ andũ maroragia kuma rĩrĩa macavire parish yetagwo Ebenezer nginya rĩu nĩ parish ya Mũkũyũ, kana maninĩte mĩaka ĩtatũ. Tũkamaririkania parish ya Mũkũyũ nĩ hĩndĩ ĩranina mwaka wa kerĩ, ĩtiguo. Ũguo mũndũ ndaiguire he mũndũ ũrare debate niĩ ndacavĩte mwaka mũgima Ebenezer, koguo deacon kana kũrĩa kũngĩ. Koguo kĩhoto nĩ atĩ Mũkũyũ parish this is the second year and we start guided. Treasurers arĩa magũcagũrwo makorwo na knowledge ya accounting, nao minister na elders arĩa mataninĩte mĩaka ĩtatũ kuma maamũrwo, nao makahoyo atĩ makinyĩte mĩaka ĩtatũ nĩo macagũrwo into leadership position, na ithurano cibuataga church calendar year not financial year. Na tũkaririkanio ikundi iria tũngĩhota gwĩkĩra gender rule, tũrũmĩrĩre gender rule. Tugicagura deacons, let's observe gender rule. Tugicagura members a group representative ona kuo gũkorwo ũkĩrorwo gender. Gĩthurano kĩa deacon na group representative
kianjĩrĩirie tarĩki 12 mũthenya wa Sunday na kĩagĩrĩirwo kũrĩkĩrĩrwo mũthĩ 19th October. Rĩu kuma hau marĩtwa moka arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa ikundi group representative mũthenya wa 26 October nĩguo gũgakorwo na ithurano cia parish groups. Koguo nĩ coming Sunday na nĩ after the second service. Tũrĩ hau no tũkagĩa na ithurano cia CBM treasurer o mũthenya ũcio wa 26 na CBM treasurer agĩcagũrwo kuma kũrĩ deacons arĩa tũgakorwo tũcagũrĩte thĩinĩ wa district citũ. Na kĩo gĩthurano gĩa session nĩ gĩkaenderea 1st of November. Na marĩtwa marĩa magakorwo macagũrĩtwo nĩ magathomwo maita matatũ, Sunday ya 16th, 23rd na 30th of November. Nĩ gwakorwo na seminar igĩrĩ. Seminar ya mbere ĩgakorwo ya deacons 22nd of November na seminar ya kerĩ nĩ ya group leaders na group representatives na nĩ 29th of November. Naguo mũthenya wa kũingĩrio wĩra commissioning of the elected leaders nĩ 30th of November. Koguo ĩyo nĩyo program twĩnayo, Ngai atũteithie kũmĩbuata nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie wega. Nĩ kũrĩ na teen service, ciana citũ iria cirĩ mĩaka ĩyo ya teens nĩ honekanire he bata manjĩrĩrie service yao na nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kĩama gitũ gĩa Christian Education nĩo makoragwo makĩmarũgamĩrĩra na kũmatwarithia na mbere. Koguo okorwo wĩ mũciari wĩna mwana wĩ mĩaka ĩyo no wega kũmũmenyithia na kũmũtara ũrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ kuo, tondũ nĩ kũrĩ me mĩaka ĩyo matirahota kũingĩra youth-inĩ na matirĩ brigade-inĩ na church school, koguo ũkũmona makĩerera gũkũ nja. Koguo no wega tũmatĩkĩre care. Nĩ kũharĩirio catechism classes na cigũkorwo kuo na cukuru ciahingwo, na nĩ ciana citũ iria itarĩ ciatuĩka full members. He ciana ciabatithirio cirĩ nini ciandagũire infant baptism na nĩ makinyĩtie mĩaka 12 for the boy and 11 years for the girls, na nĩ matendaga catechism classes nĩgetha maconformwo as full members. Koguo first session ĩgakorwo 3rd to 7th of November na ya kerĩ 1st to 5th of December, na marĩkĩrĩria 5th of December nĩ gũkagĩa na graduation na ũhoro wa confirmation ũrĩkĩrĩre o mũthenya ũcio. Nĩ kũrĩ ciana citũ nacio cikinyĩtie mĩaka 6 itiabatithirio rĩrĩa ciarĩ nini, na nĩ ũndũ woguo nĩ kũharĩirio kĩrathi kĩao catechism class for baptism, na ciana icio nĩ ikamenyithio kiumia kĩu kĩa mbere kĩa November nĩ magakorwo mabangĩirwo. Koguo ciana cigĩkorwo 6 years and above mũrĩ aciari tũmamenyithie hĩndĩ ĩyo na tũmaharĩrie nĩgetha magatuĩka a gũka. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithio ũhoro wa our youth church. Nĩ twatũmire our youth kũrĩa mathomagĩra kũrĩa church hall, no nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia atĩ nĩ marĩ thĩna wa public address, indo ciao cia wĩini, media equipment nĩ irĩ na challenge tondũ matikĩrĩ nacio. Nĩ twamatũmire gũtarĩ, no nĩ tũririkanaga nĩ manjĩtie o wenyewe kũhothania mbeca na nĩ magũrire screen ĩmwe. Nĩ mũrĩ mũndũ mahete laptop, koguo nĩ marahũthĩra indo ũguo. Koguo hakĩrĩ na gap. Nayo sound system ona itũ gũkũ ndĩrĩ yatuĩka njega. Ciana iria nacio tũrauga cithiĩ cigathome teen service ona matirĩ indo icio cia music na matirĩ indo cia public address. Harĩ committee ĩraikarĩte thĩ ĩrarora maũndũ macio mothe, na marauga nĩgetha maratũhe recommendation nĩgetha tũhote equip our youth with those public address, media equipment, music instrument and our teen, na to improve sound system gũkũ. Marona nĩ twagĩrĩirwo gwetha ciringi itanyihĩire kana makĩria ciringi milioni 2.5 2.5 million. Atĩ tũngĩona icio nĩ tũkũhota kũruta mawĩra macio to the honor and the glory of God. Twarora tũreyũria mbeca icio cingĩoneka atĩa. Twarora kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na formula twatũmĩrire hĩndĩ ĩrĩa twa-equipaga our brigade. Rĩrĩa brigade twamagũragĩra brass band instrument. Brass band instrument nĩ twaheanire district, andũ meheane kũhĩtũkĩra district citũ, na andũ nĩ meheanire. No mũthĩ brigade they have all the equipment. Koguo tũramũria mwĩtĩkĩre kũhĩtũkĩra kamiti ĩyo, makarora makona tũngĩthiĩ na the number of families in the district
na turore contribution citu ria tukorwo tukimake na turore potential itu marauga tungigayania district or district iheo gicunjĩ kĩigana ũna gĩa part ya 2.5 million ũhoro ũcio no ũkinyanĩre na koguo Bethany district maraheo 180,000, Riverside 200,000, Reri district 130,000, Berea district 150,000, Sharon 150, El Shaddai 170, Canaan 130,000, Bethel 170. Koguo gwiciria Eldoret district ya Banga nĩ tũrĩgĩcerwo kuo nĩgetha tũhote kũrũgama nao makĩria. Rĩu amwe amũrathime, asanteni. Thenge oda nĩ gũtũtangathĩra wega ũguo. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta indo iria tũkire nacio tũgĩtongorio nĩ Elder wa ndimi. Mwathani arogocwo deacons ndĩkĩra igũka nĩguo tũrute wĩra ũyũ na ihenya. Deacons tafadhalini.
Tukagiriro pay bill so that if you can give using M-Pesa, no wega muno makiria. Na arĩa matakĩrĩ na M-Pesa ciondo ciĩ haha. Irishiba kwe deacons matari gũkũ okohe members ya kũndũ a district icio kaina ihenya. Birishiba, Kansi Tumaini na Bethania. Twambie mwana ũrĩa wĩna andũ a instrument tuke tuheanĩte ũguo tũrĩrĩkĩrĩria mwana wa kwaya na tutabarikiwa. Gũkorwo na teithia yaku rĩũka thutha ũrĩa tũmenyerete. gĩa ikũmi kana ngatho kana nĩ ũrehete gatagatĩ-inĩ ka wiki kana ũgaikia no wega tũgĩe na ihinda rĩa mahoya hamwe. We invite you to come forward so that we can pray together. Thank you. Ni acio maroka. Coke to invite mutungatiri. Oh, mchungaji you are here already. They invite na tuombe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke mbere yaku Mwathani, na ningĩ tũgũcokerie ngatho
thengio nĩ tondũ wa aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa twĩrĩte Malakai 3:10 atĩ Mwathani tũkũrehete gĩcunjĩ gĩa 10 nawe nĩ ũgũkũma memenyi na ningĩ Mwathani no ũgũtũrathima. Rĩu Mwathani ndakineana aya moko-inĩ maku Mwathani nigetha ũmarathime na ningĩ ũmeke wega. Jehova ũromahingũrĩra mĩrango na ndirisha cia igũrũ Mwathani nigetha mone ũtugi waku na mone ũnene waku thĩinĩ wa mawĩra mao. Kũrĩ na arĩa Mwathani marehe normal offering Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona ithuĩ tũkwenda kuineana moko-inĩ maku Jehova Ngai wa matu-inĩ, ili Bwana wa mbinguni ukabariki kila mmoja wetu na ukamuinue mfalme katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine Bwana ambao Bwana wa mbinguni umewabariki na pia Bwana wa mbinguni wamekuja kukuambia ni asanti, pia na wao Bwana tuwakabidhi mikononi mwako. Kuna wengine ambao wameleta sacrifice Mungu wa mbinguni mbele zako, ili Bwana wa mbinguni ukawatendee mambo ambayo Bwana wanaotaka uwatendee Bwana. Offering zote Jehova tuwazikabidhi mikononi mwako, ili Bwana wa mbinguni ukabariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Kupitia offering hizi Bwana wa mbinguni ukakumbuka kazi zetu, ukakumbuka familia zetu, na kwa hakika Bwana wa mbinguni ukawa pamoja nasi. Ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ, na ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya mbere kuma 1 nginya 3. Thaburi ya mbere 1 nginya 3 tũgĩthomerwo nĩ Grace Njoroge. Mwathani agocwo, toguo mwaigua tũgũthoma Thaburi 1 kwanjia 1 nginya 3. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Grace Wambui wa Njoroge, na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Thaburi 1 kwambia 1 nginya 3. Namba cia karatathi nĩ 648. Na gĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No-rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Agakĩhanaga ta mũtĩ ahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo 26 kuma 14 nginya 26. Mathayo 26:14 to 26. Yeah? Oh, to 25. Oh, kai no already. Hata nimepractice. Okay. Sorry. 25, Mathayo 25:14 to 26. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Jane Mwerũ wa Njeha, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ tũkwambĩrĩria. Hau nĩ muonete na rĩo tuonete namba cia karatathi nĩ 11:35. Tũkwambĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ magathagania mũhikania, na 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ oogĩ. What is wrong with me? Sorry. Nĩ ndukanĩirwo no mũtigakĩmake nĩ gũkwagĩra. Aya nĩ tũkĩambĩrĩrie. Nĩ ũndũ gũkahana arĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩtiga ngombo ciake, agĩcine indo ciake, akĩne imwe yacio taranda 5,
na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1 o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩgĩthiĩ ũgeni na akahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ 5 nayo ĩrĩa yaheirwo 2 ĩgĩka o taguo ĩkĩona ingĩ 2 no ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ matukũ maingĩ mathira mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 igũrũ ĩkiuga mwathani nĩ waneire taranda 5 atĩrĩrĩ nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5 nake mwathani wayo akĩmĩra nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku nayo ĩrĩa 22 rĩu nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra mwathani nĩ waneire taranda 2 atĩrĩ nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2 nake mwathani wayo akĩmĩra nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ na nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku 24 nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra mwathani nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ ũgethaya kĩrĩa ngũcokera hau 24 nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra mwathani nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ ũgethaga kĩrĩa ũhandĩte na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahandĩte ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ atĩrĩ ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria 26 na nĩyo ya mũico nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ ngombo ĩno njũru na ngũtaru nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte na ngacokereria kũrĩa itahurire. Na icio nĩcio ciugo cia mwathani iria kwenda tuge mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio athomi itũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo 124 iria njerũ na iria ngũrũ 100 Jesũ jikaragia mũtĩ-inĩ. Jesũ jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha mũtĩ-inĩ ndũragocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na tha ikanjoya no mũtheri waguo mũingĩ ũkanjagararĩra mũtĩ-inĩ ndũragocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ
ciothe ndĩkĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ Nyetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Na tuketi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithio guo korwo ndũrĩ na thĩna na guoko ũguo no ũhũre ũcio ũngĩ high five. Niĩ ndirĩ raruta wĩra wa MC no njigua MC akiuga atĩ egeka ũcio ũngĩ. Niĩ ndinauga wegeke mũndũ niĩ. Ndauga MC ũrĩa ekaga atĩa. Ndiĩ ndaruta wa MC no nĩ ndaruta tene hĩndĩ ĩrĩa itagĩũkĩte mwena ũyũ no rĩu ngĩona rĩmwe ũcio wĩra ndũkorwo wĩ mwega. Andũ nĩ marĩaga magagũtigoha o ũkĩhũyũka na rĩu wĩ mwena ũyũ ndĩ ũrĩaga mbere koguo rĩu ngĩona wĩra ũcio ndigane naguo njũke nakũ. Kwa hivyo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa gũkĩhe ihinda rĩrĩ succession ya gũkũ nĩ ndamũcokeria ngatho pamoja na our parish minister Reverend Megwe na nĩngenete gũka gũkũ Mũkũyũ is my second time gũka onokorwo twakĩonanie na district ĩmwe na no ngũkĩrĩte andũ a Gĩthũngũ district ĩrĩa kĩrĩ mũkĩro ũrĩa na ndĩragĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twakĩonana nao matha harĩa na twakĩaria nake na ndaigua nĩwe ũkĩrĩ kuo. Mwathani arogocwo. Koguo ngiuge nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani akandeithia na ningĩ akamenyerera na nĩ ngwenda ona ũkĩmũcokeria ngatho ona inyuĩ mũkire thĩinĩ wa service ĩno. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ thengio nĩ tondũ wa gũka. Tondũ tũkiuma na ũhoro na wa gũgĩthiĩ kũrĩa Bondo nigetha tũgĩthiĩ mathiko no korwo tũngĩkĩoneire kũrĩa online ona nĩ wega ũke ũthathaie wa theru. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa gũkenerwo. Koguo reke nyambe njuge kanitha ĩno nĩ thaka mũno no ndingĩhotire kuuga ũguo Gĩthũngũ tondũ wa mathaa nĩ magũtũteng'eretie. Ona rĩu ndirona ngwĩra elder haha rĩmwe nĩ tũrĩgĩikara thĩ tũgĩcenjie mathaa maya tondũ ndĩna ndagĩka 4 cia kũhunjia kũringana na BVA ĩna 26 thaa thita na rĩu ngũkiugaga kanitha ĩno nĩ thaka mũno na ũhoro ũcio nĩ wa gũkenera Ngai. Ũrĩa wagĩthondekire kanitha ũyũ nĩ arĩire ga space kanini na no ihũre andũ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũcio no nginya tũkorwo nĩ tũtwaranaga kaũndũ nĩ mũgĩtani. Bwana asifiwe. Kanitha ũcio nĩ mwake ona ndiĩ ndoka gũkũ nĩwe ndĩwonagĩra kũrĩa highway na nĩ mwake wega mũno. Nĩ mwĩra ũguo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ mwĩra okaba mũngĩ akiuga mũtirĩ mwerwo. Koguo ndĩrauga ũndũ ũrĩ weranwo nĩ ũndũ ũcio mũmenjenga kanisa mzuri succession nĩ mwakĩte kanitha mwega na nĩ wa gũkenera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndakenio nĩ tondũ wa nĩ ndĩriragĩria rĩmwe hĩndĩ ĩmwe gũgatungata kanitha one congregation one parish. Menye ofici ya parish na ya congregation citwaranaga atĩa tondũ nĩwona tũkĩmenyerete atĩ parish ta rĩu mũrarĩ gũkũ mwena rĩu mwĩ parish ithatũ thĩinĩ wa parish ĩmwe rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ andũ marutaga wĩra atĩ we wĩ chair wa guild wa congregation na wewe wa parish na twĩ kanitha ĩmwe. Rĩu ũhoro ũcio ngarigwo ũrĩa ũtwaranaga mũno na ũratungata o andũ amwe. Rĩu ngarigwo ũhoro ũcio no Ngai no arĩkĩndeithia ndĩrĩkinya hau no merirĩria matigĩkinyanagĩra ngakĩona ũrĩa tũgĩtungata. Reke ngiuge nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani
ndĩ mũtungatĩri wa BDA na ndĩratungata rĩu Ruiru Presbytery nĩkuo attached na noyo presbytery yakwa ya mũciĩ na ngĩcoka ngĩtungata na kũndũ gwĩtagwo National Police Service koguo ndĩmo koguo ndungata na borithi na ndĩ mũthigari by profession, a trained police officer. Bwana asifiwe sana. Na ningere na passion ino riu ndirakiruta thaa ici. Bwana asifiwe sana. Tori ucio ngi ni uhoro wa passion and profession. And a story of another day. Koguo riu ngikorwo kuria Kiambu, attached Kiambu, no nĩ ngũgĩcokeria ngatho. Niĩ njikaraga gũkũ Ruiru, ndungataga kanitha itũ gũkũ Ruiru, no wĩra ngĩrutaga kũrĩa borithi. Bwana asifiwe sana. No ngũcokera ũrĩa njĩrire andũ a Gĩthũngũ, nĩ njoya ndagĩka 2 nĩgetha ndĩmũsensitize na ndĩmwĩre borithi nĩ andũ ega mũno. Bwana asifiwe sana. Borithi nĩ andũ ega mũno. Borithi nĩ andũ na kwaya nĩ mũinire wega, no wega kuga ũguo. Na ndona hena agency, no kĩndũ ndaringithania kwaya na ndaringithania praise, nĩ ndona gender rule ndĩrĩ ho. Tũgĩke atĩ aya rĩ to magĩtũra metagwo mũgeke mwendere gũgeka atĩa kũmeta nĩgetha maingĩre hau na maingĩre harĩa nĩgetha gũkorwo na kabĩ na kabĩci. Koguo nguga thigari nĩ andũ ega mũno, na mũthigari angĩkũnyita no agũteithie either wĩ ihĩtia-inĩ kana ũtarĩ ihĩtia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthigari akũnyita ndũkamuonage ethũ, ũmuonage mũrata. Na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ona ni nĩ nyitanaga. Aya murona tungateri murona inyuĩ nĩ nyitanaga na thauti ya ũmũthĩ tiyo ya rũciũ. Onawe nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ũmũthĩ twerwo nĩ tũrathiĩ ũhiki, na rĩu ũhiki tondũ tũtigũkorwo ũhiki ndona uma wa thaa 4 rĩ tũgũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo kĩ reception. Ũrĩa wĩkĩrĩte thaa ici tũtingĩcemania reception ũguo. Ndĩrenda kuga atĩa ũrĩa ndĩramwarĩria thaa ici no horeri mũingĩ. Twacemania rũciũ hĩndĩ ya Madaraka tiguo ngeka atĩa, ndakũnyitana mahatia tiguo tũgeka atĩa. No rĩu niĩ ngĩrĩ different na rĩkũ na ciangĩ, tondũ ũndũ wothe ndĩreka kĩũnga. Ngwenda kuga atĩa, ngwenda kuga thigari nĩ andũ ega mũno, no ũngĩmonia kichwa nao nĩ moĩ kichwa. Imagine thiĩte ngatrain 6 months na niĩ ndikĩrĩ mũthigari o ũguo. Niĩ ndĩ mũthigari waumĩte hareke na nĩ ũrakĩona a special unit. Na githĩ mũtungatĩri wanyu ũgwĩtwo Sethi twatungataga nake, niĩ ngĩigua nĩ ndanogio nĩkũ, ngĩona thiĩ kũrĩa gũtarĩ wĩra mũingĩ. Warũgamia rori ũguo ona wĩkaga ũguo, ona ũkorwo ũrethũa mũtwe wĩke atĩa ĩrũgame. Bwana asifiwe sana. Ngĩona wĩra wa gũtũmĩra hinya ndikũhota, reke hũthĩre wĩra ũrĩa mwega. Tarĩu ndiona niĩ ta ndĩrahũthĩra hinya, ndĩrahũthĩra wĩra, ndĩrahũthĩra o kahinya kanini, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩhana rũhiũ rũgĩ mĩena ona ingĩaria na hinya kana njarie kahora gĩa gũkũingĩra no gĩgũkũingĩra. Na reke appreciate our mother ũyũ ũratũrerete mũno, ndũkĩrũgame wĩke kanitha ũguo. Ũcio nĩwe ũtũrerete ona watuona tũrĩ anene ũguo. She have been a good lady. Thank you so much. Mwathani arogocwo. Rĩu gũkiuga thigari nĩ njega, no mũthigari enda ka respect kanini. Bwana asifiwe. Na ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, na arĩa marĩ gũkũ matigakĩnyume thutha uge o ũrĩa twĩrire Gĩthũngũ noguo aratwĩra. Bwana asifiwe. Mũthigari ũngĩmwĩra I know my right, nĩ njũĩ kwĩ thigari ingĩ njũru nĩguo,
no riri na githe mutiono na atungate thigaine iratuika atungateri na triu tuliana ugakorwo he wa GSU he wa AP he nie wa borithi he ungi uguo na githe mutirona atiriri aria mari hindi ya moire na githe ndwahuragwo nginya makofi kamuira umite ngari-ini thais tungigitura tunegenaga atia ni undu wa borithi ati no mareka thais tugiri ni gukena tondu ona kirika ngikunyitira haria kirigiti kana haria 4 ways ni ukuma ngari yaku umwire officer ndathie wira wanyitira ki hena ga conversation kariku kau no riu we urenda kuma nini wewe hii kwani sisi sio wa Kenya sasa imetoka wapi? I know my right. Sasa mimi nikitoka Ruiru nioge nitembe nikunywe mafuta ya giri moja nifike Kiambu na niende baka we ndikumenya we Mkenya. You know, sometimes it's all about respect. Ero ciongi no ka respect kanini. Wenda kuhota muthigari. Reke nyambiririe wenda kunino ni muthigari we ona utari mahitia-ini mwire I know my right. Ma agugutengeria na riu ni gwathukire andu a Ngai no ikaba kumwira ma he program ndirambia haria Kiambu no ndirage piki wega irauga ongea ikutoke program ongea ikutoke program tondu thigari citu he rimwe cigikoragwo na maundu mau ni mutirake mamenya na tutikaga uguo ni undu wa kira twikaga uguo ni tondu wa maundu ni witeirwo mundu ni akuire ni witeirwo ciana na mutumia na andu ni mahereire nyumba wakinya haria ri uraririkana ki mucii ugutigite ugutigite ciana na mutumia wona mbica eno uka flashback ona kaundu kau no kagia andu na ithu tutigiko debriefing council aria magiguku ri mugakirutagira mugagiuka mugagitwika debriefing nigetha tutigende riu ri ndina ka program kau riu ngwenda gukwira atiriri ungienda muthigari akonine mwire I know my right ono ko muthigari ucio ndakunyitite ri na githe mundu akona stress yake wona ni akurugamia ri we rugama mwire hi officer kutoka hapa no nginya ukona ga command kaundo gake huthie nawe wira toka nje no ndirakwira ungiregera ngari oma nikio ona andu marutaga na ngari ti ati niki to ni ndi ndakiruta bwana asifiwe no muthigari wona akwira zima gari switch off your engine tu hana ntwaragia githungu no ti kairito switch off your engine switch off the shuka chini no riu ndake mwareri uguo tondu ngire guku no wangora rucio nego kwira mama zima hiyo gari shuka chini wewe shuka tu kwa upole pole mwambie officer kuna maneno leta funguo mupatie hati hado aguthina ngari no ki no kuya nakwire simama hapa una insurance mwire officer insurance iliisha jana na wona akiambatira ri nawe ndugakiambatire wambagiri na reke inde mwire kaundu tigai kuhuraga thimu ate wacha nipige simu kiugo kia Ngai na nie ndienda ugitumira uru kiugaga amba wiguithanie na uriku riu ri ngurie ndakunyita na mahitia ni wahurira CS ndwarwo boni ndina twana tunini na nie nyuma wira wakwa itiguo let us be realistic ni wahura nie ni ngukunyitaga niguo gutire wira muruta wa thigari we ni ona ngimwira mwende thigari ri gutire wira muruta riku nie njirega kunyita Ngai njirega kunyita fangi haria handu heta ugithuraigia votaho ndi handu heta gukia mumbi thimu ndi akihurirwo Ngai ndehithaga na thimu uguo ndikonu ni thimu iria ciakire atia yani uranyita mahetia no tondu mundu ucio ni akuira ri mundu ucio ni katia ni akuira ri na thukiti ciana ta riu ningiona guku mwena uyu kwina bangi ndirutaga nie mwenyewe ndirutaga uguo baba arerutagira ni no tuhitanie nawe ni undu wa bangi na njohi no matumahitia tutungi twa atianga mutu alikunywa karewa kaguka kwa mtaro tu nditindanagirira na tuo but handu urathukia the whole society we are not together kaba undu areboni icio na madera icio because atiriri ciana ciaku no witikire cieke ati why are we
niki tureka ati niki turarekereria the community ithuke muherothi ati we first aid when ni first aid okay thank you hallelujah nikio ngimwira ati anytime wacamania na muthigari muone ta brother yaku agithe gutiri andu mahikitio ni thigari gutiri andu maciaranirwo ni thigari kai umuthi okoro ni umuthi ri kuma riria the obirwo ri mungiahunjirio nu yokoro ndire muthigari mungiahunjirio nu na mungiathekio nu. Bwana asifiwe sana. Rekei twende thigari. Tariu gwiraga andu a githungu haria kimbori nie ni ndemaheaga nginya mai no matie mamenya ndi muthiga haria nie ngauma ngari yakwa ngagura mai haria ciringi 200 ne ngacigo ititha itutuma itore twathate ukamanengera mundu ucio nagithe ndakena mundu ucio ndimutigire haria ngiuka to ndakinya ha thaa 2 na ngiuma ngumukoroha jamu eho askari jamu imeshika no yekate ndacoka ndera andu a githungu ni njirega guthi haria bypass o ndire mutungatiri gugite kiria gugite rabsha ni ngaruta jamu andu ara ndahingireirie ri mundu umwe ndamurekereria ndahinge eno engiri ahurire ngarima ngiona aruta mutu oguo akinjika ugirigwa atiriri yani kedekie kugo o nigetha nyingire kihunjo-ini Kenyans brother tarugama brother oyo sawa kana ndari sawa no arugame kia ujumbe kana ndangirugama kayo renda kurugama ni roho wa Ngai aroguteithia nayo wakiona ri ugakihe nduike bodyguard waku brother oyo ri nagithe shati yo nduramiona ni amanjiteti na mufuto no tondu ti yakwa ndari sawa no ko ni ya mwana wakwa esa oko ni brother yakwa nesa no tondu nie ndimuwe brother oyo na ndoe kumachithia ndoe kumachi ikarathe ndira kuga atia Kenyans ungiteithia mundu wita muthigari tondu ndinateithia brother ndateithia sister muthigari ucio ni very corrupt no ingiuka mwena waku muthigari ucio rekei tutige kwiyenda Kenyans ni kwiyenda Bwana asifiwe wanyitwo mahiti-ini na githindure mahiti-ini tariu ningi camania noyo aguthite dada haria ngari thutha ri ni mahitia kana ti mahitia ndateithio uyu ri ndathie giceria ri uyu akuga ni ndahako niguo kana tiguo that is how it is no muthigari wothe uri Kenya no tungimwenda na tuiguane na thigari tariu ni thaa icio ungihurira thimu ndungirara thiini no ndire muthigari uguo no hurega thimu atia ono korwo ni Mandera nitapiga simu na isiki no ri were wakinyona ta nditho yaku ri no ngohota guguteithia tariu thaa ici andu aya aria muri guku ri haleluya ungigia no ndu uke Kiambu unyone tu unyone ona utanjariirie ukumenya 50% ndimuteithiku niguo kana tiguo your hope ni auga twina mutungatiri wa PCA oruta wira guku koguo 50% ona utanjariirie wathi kunjariria ukambata betira 75 we muteithi niguo kana tiguo no okoro we niwe wakuga thigari ti njega wakuga thigari ti njega wa Tarikia tupende askari ni my brothers wetu askari ni watu wazuri na tuendelee kuwapenda na kuwafanyia nini na kuwaombea na tukumahoera wina mai meriri mwira askari naona kajua kamekuwa kakari shikai maji gukenama Bwana asifiwe Nega yukwa dako iguo no akoida moiguo guo Bwana asifiwe Psalms chapter number 1:3 haria thimu itu irauma
Na thank you muno ni tondu wa thomi aitu. Thank you. Ucio Ngai ni aririo ni roho. Nie Gikuyu na ni. Oi, ni ta thi na iguru. Hallelujah. 3. He shall tuthoime hamwe. Aha. Aha. Ngai no mwega tondu no he mundu rauga na tuombe. Twagucokeria ngatho Mwathani tondu wa utugi waku. Thengio ni tondu wa gutuhe mahinda maya nigetha tuigue kiugo giaku Mwathani. Riu kihingure ngoro citu na meciria maitu Mwathani nigetha tukuigue. Ona ninge Mwathani warie hamwe na situation citu na warie hamwe na meciria maitu Mwathani nigetha Ngai wa matuini tuigue o uria we ungienda. Riu Mwathani tukiri tayari nigetha Mwathani Ngai wa matuini warie hamwe na ithue. Mwathani ona nie ngiaria kiugo giaku ndahoya ona nie warie hamwe nanie na twahoya guo ni ndu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Hindi ria nda invitirwo thiini wa parish ino riu ndi murathime tondu ndirahunjiria parish ona itacamanitio na gutanirirwo ati nitugucamania koguo ndirahunjiria parish na pia congregation na we really want to thank God. Riu riria ndakihurirwo thimu ni ndaheirwo thimu ino ya Psalms chapter number 1 verse number 3 na ngirwo thimu yanyu ni planted for fruitfulness. Ati tuhanditwo nigetha turute maciaro. Mwathani arogocwo. Na narrow down thiini wa thimu ya planted to for fruitfulness na ngimita ati twititwo utungata-ini nigetha tuciare maciaro. I hope ndiurite wapendwa. Twititwo nigetha tuciare maciaro. O mwe witu ni mwite na arikia gwitwo agakiheo agagitwo utungata-ini uyu wa kurutira Ngai wira nigetha utwike wa guciara maciaro. Mwathani arogocwo. Na hindi ria ndiraharagiria kiugo giki Ngai no arandeithagia agakinjira ati murimi ni athia mugunda akarikia kurima akarikia kuhanda na arikia kuhanda mundu ucio ni akenaga muno hindi ria ona maciaro. Bwana asifiwe. Na arikia kuona maciaro ni akenagirira hindi ria akugetha ni tondu kuma kuhanda gwake ni eragagirira maciaro. No muthi Ngai wa matuini ni aturehete muthenya wa umuthi nigetha tuigue ujumbe kana tuigue ndumiriri yake ati we are called for the service. We are called for the service so that we may become fruitful. Ero ciongi ni ufataire guciara maciaro. Tatuhe thiini wa John chapter number 15 verse number 16. John 15. John 15. Allow me to guthoma na githungu. Iti wega oguo. Ndie ndira kaba kumwira ma Gikuyu ne gocita citana ne ngure ya time. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruits. Fruits that will last. Then the Father will give you whatever you ask in my name. Mwathani arogocwo. Ati tondu ni twititwo ni Ngai nigetha tuciare maciaro. Utungata-ini uyu ni twititwo ni Ngai na nikio aratwira ati thiini wa John chapter number 15 verse number 16 ati tinyo mwanjagurire no ni nie ndamucagurire nigetha muke muciare maciaro maria magutura. Hallelujah. Tutiukite nigetha ututungate tu no Ngai ni atwitite nigetha tuke tuciare maciaro kuria guothe turatungata. Mwathani arogocwo. Tutiraciara maciaro thiini wa district citu tu, tutiraciara maciaro thiini wa kanitha wa Ngai tu, no ni turaciara ona maciaro ona kuria ku marketplaces, ona ku Ngai wa matuini atwitiire utungata, ona ku Ngai wa matuini no aratuteithia tondu ni atwitite. Hallelujah. Ati Ngai wa matuini agagwita na arikia gugwita we ugetika na warikia gwitika Ngai ni arafatario ni maciaro. Noguo niguo twauga atiriri ati muhandi wa mugunda kana afama athia kuhanda akirigagirira oi ati no ariona maciaro. Arikorwo twakona revelation ati tokoina to praise and worship
tokoina tu na tumigambo tega andu a Ngai kuma kwaya na tokoina tu na togutungata tu no Ngai wa matu-ine ni arabatara ati tukorwo na kindu gitagwo maciaro thiini witu na kuringana na uguo Ngai wa matu-ine he is calling us nigetha tumenye the purpose iria twitiirwo muthenya wa umuthi nie ndita muthigari thiini wa kanitha wa Kristo ri njititwo njike atia nie ndita tanu ndona one of the kirian eretwo atia treasurer akorwo na kindu gitagwo CPA ni oyo accountant we tamundu wikite accountant muthenya wa umuthi Ngai witu ni agwitite because we need to understand ati ni twititwo nigetha tutungate Ngai thiini wa gikiro kingi na togutungata tukorwo na maciaro ni tondu thimu itu ni raturirikania atiriri ati twititwo nigetha tutungate Ngai nigetha tukorwo na maciaro na the ultimate ya gutungata Ngai riria turimwitagia kindu Biblia niguo iratwira ati whatever you ask in the name of the Father he will surely give you. Hey, mwathani arogocwo tariu Ngai araheaka kamfano ungikorwo ukirithia ng'ombe yaku ri na ng'ombe wikorwo iraruta lita 20 ri ona kana 20 ri ona ndagitari okia kwire atiriri nyina wa Kamau ongerera ng'ombe no gacumbi no kakari na goroi no miongere ni ukumiongerera kana ndungimiongerera Bwana asifiwe ng'ombe wegikorwo ni iria cietagwo mutika ithuĩ kana gũkũ Nairobi nĩ tũrĩ mĩtikai nĩ ĩraruta gĩkombe kĩmwe na ikombe igĩrĩ ũkũmwĩra atĩa manga ikaba ndĩmĩendie tondũ yokorwo ĩraruta gĩkombe kĩmwe nĩ mbia cigana kana rita ĩmwe gũkũ kũrĩ andũ ana gũkũ na gũkũ ke tugitumire andu aha mukuyu rita ĩmwe nĩ mbia cigana ni 70 bob na riu hindi orerwo ugure kiri ugure muce ugure cumbi wa ciringi 100 riu nyamu yo ni gukurehera na nikio Ngai aratwira the ultimate result hindi iria twarutira Ngai wira na twaciara maciaro Ngai witu ni eriragiria kuona ungikata what can you do most what can you more better nigetha atuike wa gukuhe kindu kiu urenda. Praise the name of the Lord. Ng'ombe we kienda guciara mo ng'ombe we kienderea guciara akana kienderea kuruta iria riu ikienderea kuruta that product ni enda kuongererwo nigetha give more product rather than ire raruta tunini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na Ngai ni akundeithagia kunjira atiriri ati hidino Ngai uri utungata-ini there is a purpose. Na ndori andu agithungu atiriri purpose ya nguku niki kana gitumi kia nguku niki ni kurekia matumbi na nyama. Bwana asifiwe. Nguku iyo gikorwo iraikara uguo ya ng'ombe niki ni iria na mwisho igario ki ikario nyama. Mundu wa Ngai ndukinjuririe ucio we ndurekagia matumbi we nduriagwo nyama tamurie gitumi giaku ri niki. Bwana asifiwe sana. Tutigare kare undu wa Ngai tuigare thia tuigare uguo. Bwana asifiwe sana. Matthew chapter number 21 verse number 19 irauga atia. Matthew chapter number 21 verse number 19 riri ni ihinda riria Jesu ahea parable ati kuri na mundu watungataga muti na agithie ho muhutu muno no ndonire muti ucio uri na matunda. Biblia iratwira atiriri ati Jesu akiuruma akiuga njukite ha maita kadha no Biblia iratwira atiriri ati hindi iri onire muti ucio arikia kuruma ukiuma kana what is to wither ukiuma mwathani ati niki ukihoha. Haleluya watu wa Mungu. Ngwenda nyone kama muri turi hamwe. Muti ucio ukihoha. Translation of Kiingereza to Kikuyu it's like it is like a journey of Baba.
Bwana asifiwe sana. No Jesu ali muhotu akiona muti uria no akiuruma. Muti uria wari na mathangu mega, muti uria wari na maundu mega, ona ni ungiaguciriirie, lakini Biblia inasema ya kwamba ati muti uria ndwari na kindu kingiruta mundu huta. Jesu akirakario niguo akiuruma. Praise the name of the Lord. Ndirahoya muthenya wa umuthi ndukarumo. Hallelujah. Ni tondu ni uguciara matunda. Biblia iratwira atiriri ati Jesu akeigua na one of the theologian agika kindu gitagwo exegesis yohoro wa uyu ri augiri atiriri ati muti uyu ura represent andu wa kanitha aria ni hypocrite ehiga na aria thiini wa kiroho maticiaraga unfruitful spiritually. Kai mwathani arogocwo ndumiriri ya Ngai neri tuhire no. Hallelujah. Gwenda gukwira umundu wa Ngai hindi imwe ni tuiguaga ta turatungata Ngai no rimwe Ngai wa matuini aturorou akona tuhana muti ucio tutire matunda tutire na kumundu wa Ngai. Ni wega tumenyage Ngai atwitite utungata-ini uyu nigetha tumuciarire matunda. Can somebody say amen? No ndumwe ndirathomaga thiini wa Ngai arageragia kunduta atiriri ati uhoro wa guciara matunda, it is a language. What is language in Kikuyu? Ni rũthiomi rwa mwĩrĩrie. Tariũ ngikora muti wa wetagwo waki wa mucungwa harĩa rĩ, mucungwa no nginya kwĩre nĩ niĩ mucungwa, nĩ niĩ mucungwa, nĩ niĩ mutino na nĩ niĩ mutimu na ndemororo riri mau nĩ niĩ na ndemororo muno. Nĩ agĩrĩirwo gũkwĩra ũguo. It is a language. Hĩndĩ ĩrĩa waciara maciaro thĩinĩ wa district ĩyo ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtwĩra niĩ ndĩkĩrĩka, niĩ ndĩ mũndũ fulani. We can see the work. Praise the name of the Lord. Na nĩndĩrakĩigua ndakĩrwo ndĩna mwanasiasa haha. Ona mwanasiasa ndwagĩrĩirwo gũtinda agĩkwĩra atĩ mimi nilifanya. You can see. Praise the name of the Lord. Tarĩu ngwĩra urakorwo MP kana nĩ kĩrĩa MCA MP Juja Ngai akũrathime. No nawe wakĩingĩra gabara karĩa karĩa gagũthiĩ matangi kau Praise the name of the Lord. Tarĩu niĩ no ngwĩre niĩ tũtikĩaragia siasa tũrĩ thigari. Ona mwauga nĩ baba tũrauga nĩ twauga mwauga nĩ muheshimiwa, nĩ muheshimi tondu no ukihura guoko kuria gugwikaga ati kuona ũgũrarĩ gũkunya na gũkũ thĩ no rĩu rĩ ũgakiuga rĩu ũgagĩka atĩa we ũrona ũngĩinaine no ndĩrauga atĩ tuendere. Bwana asifiwe. No mũndũ arutĩte wĩra ona ndĩ chairman wa evangelist itanatuĩka mũtungatĩri ndarĩ chairman wa evangelist na youth ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtwĩra wĩ chairman wa youth, wĩ chairman wa evangelist, wĩ chairman wa guild. We can see the fruits. Mũndũ wa Ngai nĩ andũ igana ũrehete thĩinĩ wa gĩkundi kĩa guild. Tarĩu I was so much disappointed in me last time, I think the other week. Ngĩigua mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũchungaji na niĩ ndikĩrĩ parish rĩ, aranjĩrire atĩ mũchungaji no ũhe advice. Niĩ forete gĩkundi kĩa guild mĩaka ĩrĩ ndiũ kana nĩ mĩaka ĩtatũ na ndagĩrĩirwo nĩ kuohwo gĩtambaya last time na ndinohwo. Rĩu nĩ marohana na maranjĩra ndikinyĩte ikĩro. No ndakora chairman wa guild, no niĩ ndikĩoĩ chairman wa guild gũkũ, chairman wa guild. No ndarĩkia gũkora chairman wa guild rĩ, chairman rĩ aga chairman na niĩ na chairman rĩ chairperson anga ndiko gakũigĩra wega. Mũtongoria wa guild rĩ
anjĩrire niĩ nĩ niĩ ndĩkuo mahinda maya. Kai. Hallelujah. Mũtĩ ũrĩa Jesu awonire akiona ndũrĩ matunda na ndũngĩciara, no akiuga mũtĩ ũyũ nĩ ndakũruma. Ndũkanareke ũrumwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambatĩrio nĩ Ngai na tondũ nĩtũgũthiĩ elections, hĩndĩ ĩrĩa waheo gĩtĩ ta kĩu, korwo wĩ wa thĩ mũno. Niĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kuona mũndũ o mũteti juzi tu akĩnjĩra mchungaji ngoja hapo, no rĩu ndiakĩrĩ na korwo ndarĩ na tai ndarĩ student minister. Ngĩikara kumbe mararia na mũnene fulani aumire athiĩte na nĩ mũndũ wa gwitũ. Ngĩmũrora ũguo, no nawe maũndũ marĩa maracokire kũmũkora. Ngiuga reke ngwire hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia ndanda, tiga gũtwenda rĩrĩa Ngai ndigũkĩhũra maoyo Ngai, tiga gũtwenda rĩrĩa ũreka campaign. Reke ndĩmũtũmĩre tondũ nĩ akĩyu na nĩ akahe secure. No igua ndĩ mũndũ wa high profile. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia rĩ, reke ngwire korwo na andũ hakuhĩ. Andũ nĩo kĩ? Nĩo indo. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo ta mũtumia ũcio wa Gilodi atĩ ihinda nĩ niĩ ndĩ, atĩ nĩwe wĩkuo. Ngai nĩwe wĩkuo. Ciarĩndĩ wa kwaya atĩ nĩwe wĩkuo. Nĩ rĩu marakĩndora no arĩ o haha ũrĩa marũgamagĩrĩra. Koguo niĩ ndiramenya ndĩrarĩria, no ndirarĩria tu ciarĩndĩ ũcio na ndirarĩria ciarĩndĩ ũyũ, ndĩrarĩria andũ othe tũtungatĩte. Mwathani arogocwo. Ndathire handũ kũhunjia reke njuge ũguo elders. Ndathire handũ kũhunjia, ngwĩcia mũndũ akĩigua ndagũka haha mbere nĩ niagũbuata, na hĩndĩ ĩyo ningĩte injiri mũthigari. Ona mũthigari citinoga no hĩndĩ ĩyo ndanogi tondũ ndarĩ na gĩathĩ, ngĩbatithia ciana na ngĩcoka ngĩheana kiugo. Na nĩ kwarĩ na he ĩngĩ ĩtagwo anga ũhoro wa kũhũra ceci wĩtagwo atĩa? Effort Sunday. Rĩu ũrahoera o family na nĩ andũ nĩ ta district ici ciothe, na makiuga tũtirenda district mũchungaji, tũrenda tondũ maguta maku nĩ merũ rĩ ũhutie o family. Rĩu ndahoire family hakuhĩ 60 na niĩ ndihoya ihoya rĩmwe rĩrĩa rĩa hinya. Hallelujah. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ta ndĩrathiĩ atĩa, ngĩona mshirika ajira mchungaji, naweza kuona. Ndauga ndũmĩre ũguo elder. Ngĩigua elder aya mchungaji nĩ ũkire. Bwana asifiwe. Ndikomenya ũguo. Rĩu elder rĩ niĩ thiĩte ũguo rĩ, ngĩigua elder amwĩra wachana mchungaji, tulisema wachungaji wanaonekana Wednesday ama Thursday. Ngĩigua ngoro yakwa yarituha, ngiuga atĩrĩrĩ, I have called for these people. Niĩ ngĩondeirwo mchungaji nderirwo kora ĩno ti yakwa, nĩ ndiramĩona, inyuĩ nĩ nyuĩ mũramĩona, koguo nĩ yanyu. Ngĩmwĩra eke atĩa? Ngĩmwĩra agĩũke ke ndĩmwĩre andũ a Ngai ona anogete ũguo. Mũtumia ũcio aririe mathaa maigana, na session kĩrĩa kĩanjĩrire atĩrĩrĩ, abonywe tũmaĩ ũnyue gacai ũkona na mũtumia ũrĩkũ. Ngĩmwĩra ngoja ndikĩre utumishi-inĩ, ndagũthire mathaa maigana mau. Mũndũ gwĩtĩtwo Paris teno ngĩgũtha mathaa maigana, no ndarĩkia rĩ mũtumia anjĩrire niĩ ndirĩ ndateithio nĩ mũndũ tawe, no menye ndiamwarĩire kiugo ona kĩmwe. Eitũrũrire kĩitũrũro wathi kũmũrenga ũkamwĩra Psalms 23 yugaga atĩrĩrĩ, Jehova niwe ona nĩ he kaũndũ ndariganĩrwo mchungaji, akagũtha rĩngĩ. No mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ahũragĩra thimũ akanjĩra mchungaji ulinisaidia. Mũndũ wa Ngai, tũtirabatara ũciare matunda manene. Mwathani arogocwo. Ciara matunda nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agwĩtĩte. Hallelujah. It is a language
Wewe wona wako we guide kwenda kuhuthira thata no reke ndumire balance. Wona wacagurwo thiini wa gikundi warega guciara matunda. It is also a message uratuonia onawe he undu uratwira ira ucio ngiciara matunda mundu wa Ngai. He mutungathirire mutongoria wa githomo na kai ni acereri yake ri tini oguo niguo twiruta igoti-ini nigetha ndugagikomeyo niki no mutigo kihe ndaika nini kidogo andu a Ngai nigetha twagicemania bara na ningorwe na ritho ria mothe ni nyumura ndora na ritho ria tha. Haleluya. No ni twathomerwo thiini wa Matthew chapter number 25:14 to 26 tatuhe no ni gwenda tuthome wega na tuone the keywords. The keywords how verse number 2 verse number 15 the keywords direct turore how and to no yes according to his ability eroshioge according to the ability. Mwathani arogocwo. Biblia iratwira atiriri ati hindi imwe Jesu akiheana rugano kana akiheana parable akiuga atiriri ni kwari na mundu wathiaga thabari na agikorwo na akihokera andu na utonga wake umwe akimuhe ngiri tarada cigana ucio ngi tarada igiri ucio ngi tarada imwe according kuringana gikuira gwa kuringana na kuringana na uhoti wake. That reminds me our registrar agikate haria head dona cia heo kia meri ari agimahe 130 tugurire youth to machine according to their ability. Tiatene koirwo mwairwo according to their ability. Ngai ni amurorete akona atiriri andu aya no maciare matunda mega na magoto planted for fruitfulness. We have been called nigetha tuciare matunda. Riu andu ta biri shiba bethi saida ado river si unasikia hiyo majina iko na ina tumaundu twayo ina utu special twao tondu Ngai wa matu-ini ni amonete atiriri ati ametite na tokumeta tu ametite utungata-ini uyu nigetha maciare matunda. Na ndirakwireke inde mwire andu aria a district icio itanagweta ta biri ate bethani gwenda tucokere icio cia heo kia meri tigana icio cia 170 we according to the ability not ya thene kumuira ndamuira. I'm just driving a point are we together? Ndera kumuira district ici gia Sharomu na Gosheni Ebeneza Atumaini na Sharomu ithu turatongoria umuthi tigane mukuona district icio cia heo meri mani mukumona ni mukumona according to the year ability. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wale watu andu aria makiheo according to the year ability nigetha ndengerie rugano ruru rauga atiriria mumahei kana the master riria acokire andu aya mundu wa mbere na wa keri nia invested na kadabo maita meri akiuga atiriri thengio ndungata ino njihokeku. Mwathani arogocwo. Are we in that position ati Ngai no tumuciarire matunda ati tu agicoka ri atwire atiriri thank you ndungata ino njihokeku na njega. Mwathani arogocwo. Tokuina toguthie district tokucagurwo dikoni. Mwathani arogocwo. Ngai wa matu-ini ni agwitite nigetha umutungate. Ucio ungi wa gatatu amwirire atiriri we ni njui we ugethaga kuria gutekithia atia utahandite. Mwathani arogocwo. Na wewe mundu mwega tondu ugethaga kuria gutahandi
no mundu uria akimwira atiriri ati we ndungata ino njoru na ngũta. Na riu gũkorwo gwĩ kũndũ kwĩna ndungata icio ni kanitha? Ni kanitha? Si nilimwambia kuna program naanza inaitwa ongea ikufanye nini? Ikutoke. Kwenda nduga guku no ruti guku mutigageke ati ti ni guku. Bwana asifiwe. Ndungata njuru na ngũta. Kai hau mwakira atia? Mwathani arogocwo. Kiurio cio ngi hau tukinyite we ndungata iriku? Mwathani arogocwo. No Biblia iratwira atiriri ati munene ucio akimira we ndungata njoru na ngũta. Mwathani ni arenda muthenya wa umuthi nigetha tukire tukorwo ta mundu uyu urerwo ati ahanditwo nigetha arutire Ngai ethere Ngai kindu gigwitwo matunda. Muthenya wa umuthi ni tuhetwo talents, ni tuhetwo gifts, ni tuhetwo position. Ni ndita muthigari ri ni kindireka thiini wa kanitha wa Ngai, ni kindireka nigetha njiarire Ngai matunda, because ni tuhetwo connection, ni tuhetwo social connection. Niki ureka muthenya wa umuthi? Mwathani arogocwo. Na njurie muheshimiwa, tukuoya kura ye gugu musamuro umuthi. Muheshimiwa, tukuoya kura. No kura ndirakuhoera. Aya no manona gitandirago no kura ndirakuhoera. Niki ugwikira kanitha wa Ngai? Niki tugwikira kanitha wa Ngai? Na tondu twiguku muthenya wa umuthi thiini wa Mukuyu parish, what are we doing for the church? Niona ndenda muthigari niki ingitara thiini wa kanitha witu wa Presbyterian, niki ndireka nigetha kanitha witu woneke na mbica ingi, niki ndireka thigari uria ciuikaine I do another thing nigetha moneke ni andu ega. Praise the name of the Lord. No muthenya wa umuthi ni ngwenda kumwira in Luke chapter number 13 verse number 7 verse number 8, Jesu akira mundu umwe wa tungataga muti wa vineyard miaka 3 no ndwari na kindu gitagwo matunda. Jesu akirakara muno ni tondu muti uria uroneka uri wa bata muno no ndwari na matunda. No mundu uria akira Jesu atiriri ndakuhoya mwaka umwe tu na arikorwo wa uhe mwaka ungi umwe nigetha ndiwitiririe mai ndi ufatarize warega guciara mwaka uyu ungi ndi urege. We have been given an opportunity. Mwathani arogocwo. We have been given an opportunity that we may bear fruits for God. Mwathani arogocwo. Ngirie kurikia tatuhe Genesis chapter number 1 number 28. Genesis 1:28. Biblia iratwira atiriri then God blessed them and said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish. How to tureda how? Then God blessed them and said to them, be fruitful and hitino ndirira Ngai ombire andu aya na arikia kumomba akimera undu uria ndamutigira ni uhoro wa guciarana na fruitful and also multiply. Mwathani arogocwo. And when we can see the crowds kana riria tukuona utangurizi rauga then God blessed them. Andu no mecirie marathimirwo na magari. Asha Ngai aturathima with a suitable environment. And because God have given us as opportunity nigetha tukorwo thiini wa parish ino Ngai wa matuine ni aratubatara nigetha tumuciarire matunda. It doesn't matter where you are. Serving God, it doesn't matter the position. It doesn't matter ate weko. Ngai arenda umuciarire matunda hau uri according to the ability. According to the ability. Tia utengerania na mchungaji. Tia utengerania na elder. Tia utengerania na deacon. We deacon tia utengerania na mushirika. Omudu according. Na to tukire hau no wega ukiuga atiriri. Riu he mundu urathimira oguo.
akauga district ito ya Sharamu tuticagũranĩte dikoni njete elda anĩrĩre kũu ndigathiĩ ngahoya apology na reke ngwĩre if God have purpose we ukorwo wĩ dikoni ũgacagũrwo na handĩkwo minute-inĩ in absentia. Hallelujah. No hũrĩrwo thimo wĩrwo nĩ twagũcagũra we nĩwe secretary witũ na gĩthũngũ ng'ori. Waigua kwandĩka na Gĩthwaĩri, waigua kwandĩka na past na simple tense nĩ kwarĩ ĩyo. Waigua kwandĩka ũguo kũrĩ andũ haha marauga mchungaji tia kũhutia kau nĩko ndĩharĩrĩirie nako nĩguo mũguĩ wakwa wa mũico. No Ngai nĩ atwĩtĩte nĩgetha nĩgetha tũmũtungatĩre. Colossians chapter number 1 verse number 10, Paul akĩaria na andũ ametagwo kanitha mwerũ tondũ warĩ o mwerũ amerire atĩrĩrĩ atĩ bear fruits in good work, because this is a good work that God has called us. Ũndũ wa mũico ingĩenda kwaria kũrĩ inyuĩ nĩgetha nyingĩre 4 points ndĩkie nĩ ũhoro wa kũmenyerera ngoro yaku. Ĩro ũcio ũngĩ, menyerera ngoro yaku. Take care of your heart. Tatuhe Luke chapter number 8 verse number 15. Luke 8 chapter number 15. Luke 8 chapter number 15. But the one, parable of a sower. But the one that fell on the good ground are those who, having heard the word with a noble and good heart, keep it. The word is keeping it, and bear fruits with patience. No igua ati naharia ekiambiririo horo wa the parable of a sower yugaga atiri kiugo kia Ngai ni mbegu na mbegu yagwa handu tĩri-inĩ mũnoru, because aya nĩ andũ arĩa ũyũ nĩ tĩri ũrĩa mũnoru. Ngoro iria ciguaga kiugo na ciarĩkia kũigua kiugo cigaciara maciaro na gweterera. Ĩro ũcio ũngĩkorwo wĩ mũtĩri mũnoru. But my point is not there. My point is atĩ tũmenyagĩrĩre ngoro, nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro nĩkuo kumaga maũndũ marĩa mega. Praise the name of the Lord. Joshua chapter number 1 verse number 8. Ngai akĩra Joshua atĩrĩrĩ atĩ kiugo gĩakwa gĩtũre ngoro-inĩ, kiugo gĩakwa gĩtũre ngoro-inĩ. Meditate the word of God. Meditate the word of God day and night. Praise the name of the Lord. Read the word. Read the word. Ndũngĩhota gũciara matunda maya tũrerwo nĩ mchungaji na thimu aratwĩra tũciare matunda. Tũtingĩhota gũciara matunda tũtarĩ na kiugo, nĩ tondũ in the abundance of the heart the mouth. Waigua mũndũ agĩtana tũgui tũingĩ twĩkũ? Waigua mũndũ agĩka akĩhunjia, waigua mũndũ akĩina thĩinĩ wake kũihũrĩte kĩugo eka atĩa? Bwana asifiwe sana. Kai mũtarenda kuga hau andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Because the word of God says, may the word of the Lord dwell in you richly. Andũ anyere richly. Ona Jesu ahotire ngoma na kiugo kĩa Ngai, koguo ndũgokage tu o ũguo. Ona ũkĩarĩria andũ ingĩragia kiugo kĩa Ngai, ona korwo mwĩ kamweretho, okorwo mwĩ kũrĩa wĩingĩragia tũmaũndũ twa Ngai. Guard your heart as a good sign, and also meditate the word of God. Maũndũ mana ngoro ngĩrĩkia. Araumi mchungaji ndekie na nuthu. Is okay. Ndagiuga ca. Orogoco Mwathani. Maũndũ mana. Number 1, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke na ũtungata ũgũciara matunda. Number 1, we must be committed in the service. You must be committed in the service. Nĩgetha tũciare matunda ma Ngai, nĩgetha tũciare matunda marĩa Ngai witũ arenda tũciare, no nginya tũkorwo, we must be committed. And I want to challenge you people. Ndaigua pale cio ina miaka ĩrĩ. Niĩ ona nguona atarĩ ũmwe. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ eligible wa gũcagwo. Bwana asifiwe.
ndukarege wira wa Ngai. Be committed. Taru ndirari handu mundu aranjira atiriri Ngai mchungaji nie ndungatite ni ndi mwaka wake na iguo nogire ni no nyende hurukio uhuro na riu ri ndameririe atiriri ni wega gwika mathabu mabuthu rimwe no wagwetire ni Ngai oko ni kwenda kuhuruka ri ikou kaundu kahuthu muno thie gwaku nyumba wihingire o ucio wagwetire uturie maruire Ngai riu ndi munogu huro ndoge shamania na baba kou Ngai eke atia because ni tiga gwatiriri taru tha ici ndirohurirwo thimu haha ingimwira now may the grace of Pharaoh thi hore Kai wiro uria turihagwo guku thi tutanogaga tondu rathie Monday to January ingine no ndure wanoga no wira wa Ngai ri niguo reka atia ero cio ngi ona wanoga ri coka kuri mukumbi umwire akuhurukia ukuhuruka wega tuke turirarire kidogo alafu tukwire koma huruka uhoro mundu witu nawe uhuruke kainama sigai na gikoyo giako. Bwana asifiwe sana. You must be committed wapendwa. We must be committed. Ngai atiriri ni gwenda kumu challenge ni district ire daumire ya theta ni ndaumire guko gethie ko tuika mchungaji hapa ri shino ya theta ndio to hayago 14% ya maundu ta maya 14% na ndiye ti dadikoni ndatugatire miaka igana ndare wa gwikio Ngai akenjiguira tha ni ndendete gutuika dikoni ona ndona ataingire gwabatira na hau ndendete tondu ni wahota we ni wonaga ona ukira elda ni wonaga washirika na ni wamamenya ndani nona kege kwire nderire o mundu arute kuringana na uria no kai tiga ikuga no igua haure mauga na hinya uria ungihota no Ngai ni aramenya uria ungika atia. I was much committed gutire disti atongoragia na MMF. We did excellent. Can I challenge you? No na icio twaheo reke ndomire Riverside ndona tare kwa metoka na ndona ndina gafuroti hau Riverside reke ndimwire if you are committed ona girisho magana meri oguo twerwa ngabiki igiri the first week ciagino gukocie ndiku na you are no mugende na maundu ma district oko district muragura hema oko district mureka maundu mangi mugeka atia kaundu gaka ni gago to distract ukeheria ukera registrar na treasurer ni tura deposit re very fast niki muradoro utamutari na bia na ndirona inyu muri andu abia ngari ciothe ni ciau na kwandika hithire na haha gatiga kiga no na icio goconoka ti wega. You must be committed. Ni wega gwika atia na hindi iria twi thiini wa district ruta uria ungihota tariu ndimwire kaundu ithue gwitu ni Naikuru ithue ni twaikara nyumba cia ndoro na andu ni moka gukia ni muraririkana no reke ndimwire mutumia ukire gukira nyeni mutumire guku ndinona mukuru wanga guku ni tauni mutumia mukuru okire atunganirerio guo ego sirio haha akatungania age mekaga uguo na mari na earphone tu age maroya ndoro magatwara no andu othe ri mari na achievement ya kindu kiriku o mundu ainuka kuga atia nyuma we ni ukuga uma gukera nyeni ni u ati we ni we wakireirie matumbo ni gukuru mahu we pray andu othe mari committed kuona wira uria ni weka atia ero cio ngi nigetha tuciare matunda ma Ngai we must be committed. Undu ucio ngi ndauga ndarikia na nuthu tafadhali. Thank you. Use the gift
and talents for the betterment of the church. Amen. Tutumire igeheo na niguo Paulo arera Timotheo thĩinĩ wa 2 Timothy chapter number 1 verse number 6 at stir up the gift, fan into frame the gift that it have been deposited in you. O kila mundu arena kindu arena kio mwathani arogocwo. Hallelujah. Taru ni ngeigua ati guku mundu wa mukuyu ni munyite handu na ni genuine ile genuine ndingihota gukoma to ndiraigua thĩinĩ wakwa ni ndirenda gute ni kumarire kwanza ndathire kuondeinu andu magiuka mchungaji ni tuthimo ma tuthimo nginya utuku thaa thita ukaigua gakirira ugakioya nigetha ugagiukirie cioro halo ye mutungatiri ndanyitwo thaa thita urauma ku Ngai wa matu-ini. Kabiri kwandika ma message kuria group-ini ya wira naweza neguhoya namba ya Maridi police station toro mundu wakwa kiriku na taregiona ndimui Maridi police station rigu ukakiambiriria jitago kirika muthigari wa Kiambu chaplain ucio ni my sister na ni maheni ona ndumui mundu amenyo niki ni kuguru guthirwa we officer ona kuguru rigo ni gugukinya Nairobi achiria huyo mtu oi kimwira we chaplain agagikuigua so mundu ucio agagicoka agikuhurira agakwira mchungaji no ona ka message ngwenda ngure gacai o inyui to ni uraumire kwene ni uraumire kuri urauma gotu kuranyitwo mchungaji areka atia araguteithia riu mundu angihurira na ndege kumuteithia ni njigua thĩinĩ wakwa ni nyuma no hoti no ndina muteithia no hoti ucio ndina utwara banki ukonvert ukorwo ki tumira iheo iria mwene na position iria we nayo okorwo no uhote kundwara kuria kwa munene ndwara okorwo no uhote kunyitithania na mheshimiwa to uyu nyitithania nake use your gift teithia ikanitha wa Ngai okorwo wiruya guku na kanitha guku kwina mundu wina icira igoti-ini we thio rugame hau no mere ni ndigutie kindu ndirenda I have come here for the service aria ngeitoe ni makande mundu auge ni ndire ku na ndathomeire no ndatumirire bia cigana we ate ndida hau kati nginya njuragio are we together senior council kireka we are together na dia praise the name of the Lord na warega gutumira kiheo kiu Ngai ari na andu aingi angihota gutumira andu agithungu ngumera atiri ngari ici cito ciothe gutire mundu utari wheel spare wheel ikaga ati ni undu wa matime wheel irutagwo kuguru kuria kuhurite na ndamera atiriri guku no ukore andu mahurite no maregeire o haria na matingithie matingitungata no maregeire o ha tariu hindi ya mubira ndonaga emetaga atia mutikinjire ritwa rimwe te Messi ndari uhoro Harambee Stars aya akirika mari kuria no thiini ku no mubira no ureka atia mekaga uguo na ndirakwira muthigari uria urahurire bao nyingi aigira second round waya kuri na andu mari guku ka soprano kau ka bass kau ina kone nyonire one man ha hena mundu uri haria Ngai arauga kamuti gaka gatiraruta matunda ndureke ndikeherie uyu ndaratumira kiheo ndureke ndimweherie nyone mundu wa kunjiarira matunda no nawe ikarite o hau ngire ni ndi mujamba wa tene ni ona ndaikara abata wira wa Ngai ni wiki atia thie na mbere muroko munie mwagoririe guku mwamenya ndahonokire rinywe ukarigwa atiriri praise the name of the Lord we gutiraringana hindi ria wahonokire no Ngai no akuri praise anytime tajira we na Ivasha na kuguru ni kuhurire na kau kake kari o hau we kuguru ni kuregeire ni uregeire gukuru we diko na nothing you are doing no apology na ni ndeugire ona Jesu oka tugakihoyo apology tondu wa riri urona mundu hindi ya kiria apology
Taruwe mutumia wega kuhoya apology dedi ko nigo koma. Gicoka ngiona ni ahoya apology te ni acererwo kirei-ini. Ni acererwo handu. Ndamukorire mangai handu akiendia iria ngiuga ngai. Tewe jamu-ini ma. Na we kibo. Ngiuga ici apology ndukanahoya Jesu agicoka. Bwana asifiwe. Niki mwadoro tae murenda kuhoya apology ya Wednesday muthia Wednesday. God can replace you. Hede adogotomera iheo. Na ngai akuhete kiheo no nginya wiki atia. Another thing, release anything that may hinder you from bearing fruits. Atiheria maundu mothe. Mundu uyu wa gatatu etiro lazy man. Tondu ndahuthirire kiria ngai amuhete. Mwathani arogocwo. Koguo nawe hindi ria wona hena maundu maratuma ucoke na thutha, ndaguthaitha eheria maundu mau utungate ngai. Undu wa muico, there is a reward. Hindi ya watungata ngai na wa muciarira matunda, there is a reward. 1 Corinthians chapter number 15:58, our labor in the Lord is not in vain. Na ndekia na story mwe ngiuga atiriri. Ni kwari na muiritu umwe watungataga ta Asha. Na rikia gutungata ta Asha ri, nionire mutumia umwe wokaga na mwana. Mathaa makwa ndona ni mathira exactly that. No ni gukona +2 na -2. Riu mutumia ucio ni amuri preservagira giti. Wono ka mutumia rimwe ni okaga acereirwo kidogo ni tondu wa mwana. Young fathers na young mothers day hau. Ciana ni cirenda gukania nawe na niwe uguo. Riu ni akioya kana kau akamwira mam, ni nguigeire giti haria no nguteithie mwana. Riu mwana mutumia agikate ha. Riu mutumia ri kumbe ari maternity leave. Na muiretu ndame no akiendelea gutungata. Reke ngwire. Mutumia ri kia leave agicoka wira akira muiretu atiriri ni ndirenda ureshara office yako. Athie gucera ri amakire muno tondu akorire ni judge munene thiini wa bururi uyu wa Kenya. Is a true story. Bururi uyu wake akimuria atiriri uruta wira uriku. Akimwira ni madam ni ndirewe na akimukora na makofia maria nongona maria the ugly one. Ugiona kiundu kana kirugame we thio urorete be kiu. Akimwira ati ni ndirewira na ni ati undu ni njika wakinyire ko ndakinyire form 4. Akimwira kuma umuthi ni tondu ni ngenetio ni service yaku no uria wikagira andu thiini wa kanitha na acaringieo kuma umuthi ugukorwo secretary ha agikorwo hau akiruta we akiria musha kuma hau akimwira o haha niho gwika atia uguthomera agithoma agi graduate na degree na ma diploma na akigia certificate o hau akiri hau ni mutirakibuna haria hakona gacicio haria reception-ini akiona kamwana ke wakiri makihikania. Ngai ni amuriha kana ndanamuriha. It doesn't matter where you are. It doesn't matter ati we uri o member wa district, you can do much more better. No uciarire Ngai matunda. It doesn't matter the position. It requires commitment. It requires determination. It requires focus. Niki ureda thiini wa district ino. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza simama mbele zake Mungu. Kwenda tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai kiu gioka kuri ithuĩ, na tutanacokia ngatho ndimuhe ngeithi cia kuria nyuma kundu gwitagwo Northlands, na twakirikia moima na service imwe twakirikia thaa 5 ndahitukira ndona tikire kurakiumwo ndoigareke nani njuke double portion. Bwana Yesu asifiwe. Thank you mchungaji for agreeing to come nigetha utuike kirathimo kuri ithuĩ, and I want to believe all of us are blessed
we are planted for fruitfulness. Hau uri noguo hana na hau Ngai angĩkũiga maybe through exercise ĩrĩa tũreka ya ithurano. Remember, mũndũ nĩ aigagwo handũ nĩ Ngai tĩri-inĩ ũrĩa ũgatũma agĩe na maciaro, na kwa hivyo ninawasihi sisi zote pahali ulipo, kindly wirekererie moko-inĩ ma Ngai, na kĩrĩa kĩngĩgiria ũciarĩre Ngai maciaro ĩtĩkĩra gũkĩeheria. Get rid of it. If it is a hindrance to your fruitfulness, you don't require it. Praise the Lord. If it's a barrier to you, get rid of it. Don't apologize to it. Get rid of it. Tondu Mwathani nĩ arerirĩria gũgũtua a fruitful vine in his kingdom. Praise the name of the Lord. Na kiugo gĩkĩ Mwathani arotũteithia gĩtũtaũkĩre tũgĩe na ũguũrio deep wakĩo, so that at the end of it all, hau wĩtĩkĩrĩte Ngai akũhande na ũgetĩkia nĩ Mwathani ũnjigĩte haha, we pray atĩ nĩ ũgakena mũthenya ũmwe na ndũkagĩa na merirwa ma nĩkĩ gĩatũmĩte njikare haha. You might not see what we are talking about today, but we pray atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakena, as the Bible records in Psalms 126. Mathire makĩha mũhuri wa mbeũ, athire akĩrĩraga no nĩ akuĩte mbegũ ya goro, no rĩrĩa acokaga acokire agĩkenaga. Praise the name of the Lord. Si Mungu tumuombe. It doesn't matter how ũrĩ nĩ ruo rũrĩkũ ũragerera, but believe with me that you are there for a reason. You are there for a divine purpose ya Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Mbeũ ĩyo no gũkorwo no nginya ĩigĩrĩrwo ihiga tĩri ũmwe ũmĩritũhĩre, ũmĩiguithie ũru, ĩigue ũrugarĩ wayo, no nĩ kũrugwo ĩrarigwo no ũrugarĩ ũcio nĩgetha ĩripũke na ĩrute kĩrĩa gĩgagũteithia thutha-inĩ. Mwathani arogocwo. May the Lord cause all of us to be fruitful in the kingdom of God. Wherever we are planted, be it in our families, mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa guothe Ngai atũhandĩte, na Ngai ndakarekererie kĩro gitũ kĩninwo tũtonete maciaro. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. So this is indeed a takeaway home as a prayer that Mwathani atũririkane, na watindĩkĩrĩrio handũ, and especially ihinda rĩrĩ kwĩna ithurano, watindĩkĩrĩrio ũndũ-inĩ fulani, njugaga wĩra wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũra rũhĩa agĩthurwo, tondũ nĩ wĩra wa Ngai mũtheru, gũtirĩ ona ũmwe witũ mwĩtĩkĩrĩku. None of us meets the standard, but the Lord always qualifies. Atwĩta nĩ atũribainaga na agatũhanda tũgaciarĩra Ngai maciaro. So kindly ĩtĩkĩrani kũruta wĩra wa Ngai na mwĩtĩkĩre kũmũciarĩra maciaro marĩa magĩrĩire. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nataka tuombe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo
ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũigua. Mwathani, twĩ mbere yaku, we are before you Lord. Mwe witũ tumũra kanua gaku ĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa hau akũhandĩte. Ĩre Ngai kwĩna gĩtũmi gĩaku Mwathani gĩa kũhanda hau na gĩa kũndua ũguo ũnduĩte. Wĩre Ngai agũteithie nĩgetha ũmũciarĩre maciaro na akũhe ũguũrio na ũtaũku wa nĩ atĩ arenda igũrũ rĩaku, na nĩ atĩ arenda ũhingie, na nĩ atĩ arenda ũkinyanĩrie. May the Lord bring this revelation close to you, close to all of us, and close to what we are doing, so that we may understand God's purpose better than we have ever done. Mwathani, turirikane, tuonekanire, ririkana ndungata ici ciaku, ririkana nĩ Mwathani nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrohinga na kĩrokinyanĩra igũrũ rĩa ũtũũro witũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũtwĩtĩte na ũrĩa ũtũthondekete. We give you praise, we give you the honor. Ririkana ona kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩu watwarĩria, ririkana ndungata yaku kĩrĩka, mũrathime muonekanĩre ona kũu ũmũhandĩte borithi-inĩ. May he be fruitful, and may he be fruitful for your kingdom, to the glory and honor of your name. Thengio nĩ kũmũhũthĩra gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ũrothiĩ na mbere ũkĩmuongagĩrĩra, ũkĩmũtungatagĩra, ũkĩmuonekanagĩra, na hinya waku ũkĩrutaga wĩra mũnene thĩinĩ wake. Reign in us, O Lord. We surrender to your will, O God. Ona mahinda maya kwĩna ithurano, Mwathani hinya waku ũrohũthĩka gũtũhanda hau ũrona nĩ hatwagĩrĩire tũgũciarĩre maciaro o maringaine no kinyanĩru wa ũthamaki waku. May your name be praised, O God. May your name be honored, O dear Lord. Ona maũndũ mau tũra project ta kanitha, ona indo icio tũrenda gũcaria cia youth, cause that there will be provision, O God. Na gũtirĩ district ona ĩmwe Ngai ĩgũthiĩ kũremererwo nĩ wĩra ũyũ. But above all, we shall see it just as an easy thing, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte tũkũrutĩre wĩra na tũgũciarĩre maciaro. We give you thanks, we give you praise, O Lord. In the name of Jesus Christ we pray, and also we give thanks. Twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩrathimo mchungaji. Twamuneana kũrĩ Ngai, twamuneana moko-inĩ make ũcio wĩ hinya na wĩ na ũhoti. Twamuneana kũrĩ Ngai ũcio wathanire thiĩi mũgaciare na mũiyũrie thĩ, ona mũmĩtorie, nĩ tondũ kĩu atũmaga thĩ kĩarĩ na kĩrathimo. Rĩu gĩthiĩi na irathimo cia Ngai kũrĩa guothe Ngai amũhandĩte mawĩra-inĩ manyu, kũrĩa guothe Ngai amũhandĩte mĩciĩ-inĩ kwanyu, kũrĩa guothe Ngai amũhandĩte biacara-inĩ ona mĩgũnda-inĩ na maũndũ-inĩ manyu mothe. Thiĩi mũgaciarĩre Ngai maciaro, thiĩi mũtoranie na gũtikanagĩe na ũndũ ũkarahũka ũmũnyihie kana ũmũnine. Thiĩi mũkone mawega na monene ma Ngai. Thiĩi mũrũgamĩrĩre rĩtwa rĩa Ngai ũcio wamũhonokirie, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũrania na inyuĩ na gĩtũme mũtaũrwo wega, nĩ tondũ mũrĩ ciana cia ũthamaki. Kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na inyuĩ inyuothe na ithuĩ ithuothe ta kanitha wake Kristo mahinda maya rĩu ningĩ o tene ona tene.
Amen. Amen. Mwathani agocwo no tuthiĩte wega na rĩu nĩ twahana ta twakinya mũico wa gĩthomo gitũ na nĩ tũkwenda gũcokeria mũtungatĩri kĩrĩka ngatho mũno. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũgwĩka wega, na no twakĩmenya ũhoro wa thigari. Thigari ti andũ ũru ĩtiguo ũrĩa twerwo, na rĩrĩa tũgũtũra thĩ ĩno nĩ tũkũhoya mũno tũtuĩke a kũnyitwo, na tũgatuĩka a kũnyitwo tũkagwa moko-inĩ ma mũndũ ta kĩrĩka. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũririkania Shalom, nĩ tũratigwo harĩa twarĩkia gĩthomo. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa cai. Mwathani Ngai, nĩ tuoka mbere yaku, nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wa ũtũũraga tene na tene. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa cai twĩnaguo na kĩndũ tũngĩrĩa ũtuĩke wa gũkĩrathima. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Ihinda rĩrĩ tũgũcokia ibuku firstly, Wasting, no mũtũhe rwĩmbo. Kukinyukia okahora jerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ngakinya niĩ ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria ĩni nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma endo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria ĩni nake Jesũ nĩ mũgate roho waku kĩnoga hinya mũingĩ nĩ heagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia o kaendo-inĩ